iliyosafisha maisha yetu. Twajua damu yake iliyomwagika msalabani, twaisifu kabisa. Msalabani wa Kalvari ili tupate wokovu, ili tupate uponyaji, ili tupate nguvu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu inasafisha, damu ya Yesu inatakaza, damu ya Yesu ni bichi, damu ya Yesu ni bichi. Hata siku ya leo ina uwezo wa kuokoa, hata siku ya leo inaponya kila aina ya magonjwa. Damu ya Yesu tunaisifu, damu ya Yesu, damu yako Yesu iliyotiririka msalabani tunaisifu siku ya leo. Zaidi ya miaka 2000 iliyopita ulimwaga damu yako Yesu. Zaidi ya miaka 2000 iliyopita ulitundikwa msalabani, ulilia Eloi Eloi, ukasema yote imekwisha. Leo hii tuko huru kwa sababu ya damu ya Yesu. Leo hii tuko na afya kwa sababu ya damu ya Yesu. Tunasifu siku ya leo, tunasifia damu ya Yesu. Inatutakaza, inatuosha. Tunaimba hiyo damu iko na uwezo, iko na mamlaka, iko na nguvu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inazo nguvu. Yesu ulitundikwa msalabani. Ukiwa kwenye kiti chako cha enzi, tunakuinua kwa sababu ya hilo tenda ulilolitenda. Ulijitoa kama mwana kondoo ufe kwa ajili ya dhambi zetu. Tunafurahia wokovu, tunafurahia wokovu wako, tunafurahia wokovu wa msalaba, wokovu wa msalaba. Tunasifu damu ya msalaba, tunasifu Yesu aliyejitoa kama mwana kondoo, tukapata ondoleo la dhambi, tukapata msamaha wa dhambi. Damu ya Yesu tunaisifu. Kijito, haleluya, cha utakazo ni damu yake Yesu. Kijito cha utakazo ni damu yake Yesu. Kijito cha utakazo ni damu ya Yesu, damu ya Yesu. Haleluya. Kijito cha utakazo ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito cha
Yesu. Nimepata utakaso, nimepata msamaha wa dhambi kwa kijito cha damu ya Yesu. Damu ya Yesu inatakaza. Tumeitwa sisi wote tukaone kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inatakaza. Damu ya Yesu inatakaza, inasafisha dhambi na makosa. Damu ya Yesu. Tunaisifu damu ya Yesu, tunaisifu damu ya Yesu. Yesu, tunakushukuru kwa yale uliyotutendea. Kama sio wewe tungekuwa wapi? Kama sio wewe Yesu tungeitwa kina nani? Tunasifu jina lako asubuhi ya leo kwa yale uliyotutendea. Neema yako imetutosha, neema yako imetutosha, damu yako imetutosha. Tumetakasika Bwana, tumeoshwa kwa hiyo damu. Sisi sio wale tena, sisi ni viumbe vipya mbele zako. Jesus, we worship you. Twakuinua, twakutukuza. Wewe ni mwema, wewe ni mtakatifu. Twakupa sifa Bwana wa majeshi. Tunakusifu. Shalabakanalama. Endelea kumtukuza Mungu, endelea kumshukuru. Kama sio Yesu tungekuwa wapi? Kama sio damu ya Yesu. Angalia maisha yako ya nyuma, angalia matendo yako ya nyuma, angalia matendo yako ya nyuma, na uone kama sio damu ya Yesu, kama sio rehema zake, ungekuwa wapi? Ungekuwa wapi? Ungekuwa umekufa na ukasahaulika. Lakini neema yake ilikushukia, neema ya wokovu. Tunasherehekea ushindi, tunasherehekea ushindi wa Yesu aliyotuletea msalabani wa Kalvari. Damu ya Yesu inatusafisha, imetakaza mawazo yetu. Damu ya Yesu tunaisifu siku ya leo. Damu ya Yesu inaleta mabadiliko katika maisha yetu, iliponya mawazo yetu, iliponya mioyo yetu, iliponya familia zetu, iliponya maisha yetu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inatakaza. Tunaisifia hiyo damu. Tunashukuru Bwana Yesu kwa sababu ya hiyo damu. Kama sio msalaba wa Kalvari tungekuwa wapi? Tungeenda wapi? Tungeshikilia wapi? Tungekimbilia wapi? Kama sio Yesu aliyejitoa kama mwana kondoo, akachinjwa, akasulubiwa, akatendewa maovu kwa ajili yangu na wewe, ili tupate ondoleo la dhambi, ili tupate msamaha wa dhambi. Makosa yetu imeondolewa, hatuko chini ya hukumu, tumesafishwa, tumeokolewa, tuko huru wa kumsifu Mungu wetu kwa sababu ya damu iliyomwagika ya dhamana. Tukakombolewa, tumekombolewa, tumekombolewa, tuko huru siku ya leo. Ndio maana tumesimama mbele zako Mungu wetu, tukusifu kwa yale yote uliyotutendea. Kama sio wewe, kama sio damu ya Yesu, kama sio damu ya mwana kondoo, kama sio damu ya mwana kondoo, shujaa aliyechinjwa, shujaa aliyetundikwa msalabani wa Kalvari ili tupate uzima. Tunakushukuru. Shalabalaba, shekelebalaba, shanalama. Damu ya Yesu, damu yako Yesu. Usinyamaze, endelea kumwabudu Mungu, endelea kuona wema wa Mungu katika maisha yako. Wengine tungekufa kitambo sana, lakini damu ya Yesu ilituokoa. Wengine tungesahaulika kitambo sana,
wengine tungekufia kwenye maovu, lakini tazama yale Yesu ametenda. Tazama yale Yesu ametutendea. Tazama yale Yesu ametufanyia. Mwana kondoo aliyechinjwa, alisulubiwa kwa ajili yetu. Tunasifu Yesu wetu. Siku ya leo tunaiba kwa sababu ya ushindi aliyotuletea. Siku ya leo tunamsifu kwa sababu ya matendo ametutendea. Kama sio Yesu tungekuwa wapi? Hallelujah. Hallelujah. Goigambo hakawa kwa motende. Hallelujah. Goigambo hakawa kwa motende. Motende wa mudhalafa. Goigambo hakawa kwa motende wa mudhalafa. Hallelujah. Goigambo hakawa kwa motende. Goigambo hakawa kwa motende. Goigambo hakawa kwa motende. Motende wa mudhalafa. Goigambo hakawa kwa motende. Goigambo hakawa kwa motende. Goigambo hakawa kwa motende. Motende wa mudhalafa. Motende. Motende. Motende wa mudhalafa. Hallelujah. Neho okoli wako waumile. Moteine wa mudhalafa. Hallelujah. Neho hanokani wako waumile. Moteine wa mudhalafa. Neho mehia makwa madhileile. Neho dhile wako walehekeile. Moteine wa mudhalafa. Moteine wa mudhalafa. Moteine wa Kalvari. Neho mehia makwa madhileile. Neho dhena wako wadhileile. Neho kona kwa wadhileile. Neho mehimo yako yadhileile. Moteine wa Kalvari. Hallelujah. Hallelujah. Goigambo hakawa kwa motende. Goigambo hakawa kwa motende. Goigambo hakawa kwa motende. Motende wa mudhalafa. Motende. Motende. Motende.
Tabeciria mutecio wa Kalvari. Tabeciria wedocio wa Mwathani Jesu. Tabeciria ogwo ekire mutenio cio wa Kalvari. Wana neke oge moha Mwathani ucio wa umuthi. Wana neke oge ruta gya komwela ne wega. Tiga ngoro yaku. Tiga komothatha ya Mwathani ucio wa umuthi. Tiga komwela ni agereire Mwathani ucio wa umuthi. Wĩra ũcio arutire mũtharaba-inĩ gũtirĩ mũndũ wanyu ũngĩakũrutĩire gũtirĩ mũciari ũngĩagũkuĩrĩire gũtirĩ mũratha yaku ĩngĩagũkuĩrĩire gũtirĩ mũndũ ũngĩakũrĩhĩire thirĩ mũtharaba-inĩ ona ũmũthĩ gũtirĩ ũngĩtĩkĩra gũkua nĩ ũndũ waku. Gotire modo gerutela akwani odo waku so the ya dosho Mwathani Jesu akiumba igoro agioka gukothe hana ta modo akekera mwele wa modo akeigua ruo ruria aiguire nigetha akorute marima-ine macio waikĩtio nĩ thũ nigetha akohonokie ũru-inĩ ũcio waikĩtio nĩ thũ. Nitumugacia yo Jesu nĩũndũ wa ciĩko ciake cia magegania nĩtwambararia Mwathani ũyũ nĩ tondũ nĩatũkuĩrĩire nĩatũrekeire mehia maitũ ũmũthĩ tũtirĩ rungu rwa watho nĩtwahoretwo nĩ thakame yake nĩtwahoretwo nĩ ũndũ wake nĩtwahoretwo nĩtũrutĩtwo ũkombo-inĩ nĩtũrutĩtwo ũkombo-inĩ twĩna gĩkeno nĩ tondũ wa Mwathani Jesu nĩatũrekeire nĩatũhonoketie nĩatwĩkĩte wega nĩkĩ tũngĩmũhe mũthenya ũcio ũmũthĩ tiga kũruta igongona rĩa ngoro citũ tumwele nĩ agĩrĩire tũruta igongona rĩa ngoro citũ tumwele gũtirĩ ũngĩ ũhana take wĩ mwega Ngai witũ twagũthathaiya twagukumia nĩ twagũtĩĩa Ngai witũ wĩ mwagĩrĩru Ngai. You're a worthy God in heaven. We thank you, Father, for the remission of our sins. We thank you for forgiving us, Lord. We thank you for the blood that you shed on the cross of Calvary. Here we are today. We are the product of salvation. We are the product of what you did on the cross of Calvary. You are laid on the cross of Calvary that will become who we are today. The blood of Jesus sanctifies our lives. The blood of Jesus has set our lives free. Oh, we are holy because Jesus paid the price on the cross of Calvary. We thank you, Jesus. We glorify you. Amen, amen, amen. May God bless you. Amen. It is very important to understand the secret of worship and prayer. Sometimes we never understand why should we have a session. Most of us, mahida maige nitwendete kigosho muno na ni kiega tone wega kugosha Ngai no mafuku-ini ma nyimbo ma tene maugaga hingo njega ya kuhoya niyo njaragia na Ngai koguo hindi ya koina ni kumugosha we no hindi ya kuhoya niyo ya kwaria na gutire kindu kingikorwo gikioru tohurite thimu ya mundu ikaga kuingira tondu uri ukwendaga kumwira ndangimenya gutire kindu kioru tawariirie mundu utari handu hena internet tondu na korwo ni muranyitana mutire kiria riria riothe waingira nyumba-ini ya Ngai the time of praise and worship niyo ihinda riaku ria kumwimenyithia wi guku ndamufundithirie Sunday. It is always good to say who you are. In the book of Isaiah, Mwathani we mwene aritia kauga nejitiririo roho wa Ngai mutwe ndumetwo Johania ngoro iria thuthiku
ndumetwo ndute aria mena muhu mere yao mekire iremba na ithiini wa ibuku riu agitangatha we no akiuga nie no na akigweta horo wa mugambo uria weanireire weru-ini ukiuga we ni agoka. He started by speaking about himself. Now, whenever you go, the power that you can win any power or effort of entering is when you introduce yourself. Chitagwo de wako de muhonoku kana de muici kana de mutunyani. That is what you are. Now adore magumaga Mwanza Tanzania na niaganga mayoire guku ongirora daraca-ini citu na highway makoragwo mekirite poster ciao kuga muganga mpya kutoka wapi na kawe mirimu ria honagia. That is a time of introducing yourself. That is a worship. And let me tell you, when you knock in a door by worshiping who is inside, you win. Now our team is here doing a very great thing, but some of us, including myself, we don't understand the session of opening the door. Ni urumuno gukora witokatevu na kuuja na commentator wa movie na mefira, but your own self do ikwihoera do igutwara mabata maku na do ifata wakuga weu urenda ki kwina ohonio kwina oriukio kwina biashara kwina ciana. This is the time icio ciothe ciugoka cigwikwo ni ahunjia nio megugwikira ni kuhoyo ukuhoerwo kurathimo rirathimo. But what about you yourself talking to your Father and taking the moment of worship? Let me tell you something on top of that. The King David, our father in the kingdom, Daudi, atoirio ni undu umwe kwa Ngai kwira Ngai we no ari muthamaki na muroi wa bara no ndaririe uhoro wa bara yake we. He talked about God. Amwiraga atiriri arahoka baba tho ciaku ihurunjuke na ni athia handu akera Ngai ukomete niki. He even made us know that Ngai ni akomaga. Then tukukoma kwa gucunga ni ku relax ni tore mundu angigukirira wonete toro akomete niki. Daudi ona thina athiaga the time of worship. Let me tell you, David was not a priest. He was not a praiser. He was not among the members of priest team. He was a worshipper. But Miriam marike kuringa iria na kegi othe Miriam wetukaga ni waire darama. So Miriam was a mark of praise after success of crossing the sea. Are you now understanding? Miriam ne kugosha gocire maringa iria no kurowe heirio tarikite ni rio ramba kuringa mbere we mwana wa Daudi wa cross over we go to praise. Amen. Do you understand me? Yes. Na Daudi eraga Ngai atirire mahitania baba ona kuru ni kudunya indo iringi ciothe tukanudunye roho mutheru. So when you have roho mutheru wa mundu ni kuga wena internet yake wena network yake wena access yake ogedunya indo ogedunya wedo ogeduma muci ogedunya anything roho waku rikikana nani. David na kinyaga handu akera Ngai ona wanyinga tatukanyinga tegeti-ini ureke njikara murango-ini. David ni atoireraga Ngai kinduire we aikuru ndi muhia ndieheria aya ni we njeheirie kinduire we agacoka akera Ngai ndukanduire na marakara uririkana we nduombirwo nie ni kumbwo we ndwaciarirwo nie ni guciarwo agaikũrũka kauga na nie nyumĩte nda ya mũtumia agathi kinya kera Ngai ona maitũ kĩgĩa ihu rĩakwa no kũhiĩhĩtie. So ni mũndũ na confess no renda gũcaria ũthiũ wa Ngai kando na marĩa ogereire na marĩa wonetio ruo na marĩa ohĩtũkĩire kĩondo-inĩ kĩa Ngai twara ruo rwaku. So I want us to get back there now, knowing what we are doing. Now understanding the session of praise and worship is what is most important for you. Todo wathi kwaria nake twacoka kigoco tugutwara matega ma kugosha. We'll give the praise, dancing and shouting and dancing and walking all over here. We'll do it very well. But now it is your session. Leo uri tugakire hau uri akona maundu personal aria mbere ya Ngai aborore no muraria nake to kuri andu mariganagia nawe mathikiririo kuhoyaga atia nigetha maume ha mauga ni tuiguire ki confess ekwiraga Ngai mari ekite ni kumburaga kogo. Make sure what you are saying, the reason why we have the prayer walk, you can just start walking the way you dance on the altar. Do it from the heart. Confess, speak, pray. Iraga yerekere kanua gaku maguru maku indo iria manyitete na moko kuria hutetie kungio ngiritio te kumenya ona muneraga Ngai sorry ni ngorete handu urarirwo na ngari ndeto ciaku no ndiamenyaga niwe mundu ni aikiraga akera Ngai miakera ndinayo kunina wiki imwe kurara no gokira. You have
hundreds and thousands of words in time of praise, in time of worship and prayer. So this time is worship, this time is prayer, this time is intercessory and supplications. So take all what you have to God. Goro joru, goro ditohie, we muritohie mnewera, we moheke hado, we kita maudo kagwa, nio ferita kaudo roiga go succeed. Reke kuria tumaturi tamakutuleti goro yaku. This is the time as a sacrifice. So don't stay where you are. I want everyone to be walking. You should not just sit next to someone. So we go back to worship and take the session for prayers. Wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, upokea
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Father, we thank you. Father, we worship you. Tunaungana na jeshi la mbinguni, tunasema mtakatifu ni wewe. Tunaungana na jeshi la mbinguni, tunaungana na malaika, tunakusifu, tunakusujudu kwenye uwepo wako asubuhi ya leo. Mtakatifu ni wewe, kwenye enzi ni wewe. Verse 1, Daudi akiaria na Ngai augire athire ngoro yake uge wake umenyi wake na meciria make nari mutongu akinyita indo ciothe ciake agikira Ngai maundu agicoka agikora he kindu atari ane Ngai thutha offering na matega na kigiothe na indo iria heanite na ndurume na ndegwa anathinjira Ngai kuma thaburi imwe nginya gathigana ria ithatu Daudi agioka haria turi ndagika eno. Verse number 1 igana ria ithatu akauga ngoro yakwa gatha Jehova. Now he is addressing his own heart. This is where you submit your wisdom.
You've said, and what you have, you don't know how you got it. Where you are, you don't know. Most of your age mates are sick or dead. Some are not in this life. Daudi Goshiaro raga bara iria naroa. Kuma kwedufa na mirodi. Kuma anene adhamaki age, not dhamaki oge. Arori yakiona after offering all the other things, akira goro yake, goro yakwa, my heart now. Gada Jehovah. Todo kuri andu akimana thirira wanakorwo kuo. Fara iria ciana kwira andu ni kuogeraga. Merimu ria yanoraga ngiwana korwo nayo. Wanathecwo macindano na ndawa. Wanendwo wanamenwo. Ngoro yaku mire riu ngoro yakwa. Riu gatha Jehovah. That is the greatest offering. The greatest tithe. The greatest sacrifice is when you give your heart. Because when you have not given your heart, you cannot go. Let me tell you the truth. The little life that I do talk. You know, I'm a counselor. I am known in little life talking because I don't talk things that are not there. The heart must lead you. I call goro yaku dekire kakinya kwa gai ona mwiri waku ndugakinya ona indo ciaku itigakinya ona kigoco giaku gitigakinya ona matega maku ndakamatia tondu ngoro nduri wa mune. Daudi akira Ngai ngoro yakwa airaga ngoro yakwa gatha Jehova aira ngoro ogu agicoka akirora thiini wake ni kuri ini kwi rwariungu kwi matumbo kwi irio iria reire akirora no ende Ngai na ne ngoro no ito ingi ciothe akoragwo nacio kuma maruke gokora thongwa ndwara akira nginya kiria giothe gi thiini wake ate kiria giothe gi thiini wakwa nekigathe ritwa riaku ria muri nikio turugarugaga na maguru tukahura he ni kwineana wi wothe ate nginya mwiri na moko teginya kiria gi thiini waku kigathe thiini ritwa riake agithina mbere ritwa riake ria muri. Verse number 2. Ngoro yakwa agicokera ringi ngoro ndaiguaga narua ne indo iria yendete na maria iguite ngoro ne iregaga icokagirirwo kaingi akira ngoro yakwa kigathe Jehova agithi hau thi na tondu ngoro ni fani na meciria ni fani akira ngoro tukariganirwo ne wega ona omwe maria anagwika kana wena ngari kana nyomba kana nduri na nguo cia gucenjia kana atia taririkana uri omwe waria mari muoyo rucini ruru ndukariganirwo ni maria mega anagwika we ngoro yakwa ndukanariganirwo ni gathabari tukite ndukanariganirwo ni guciarwo na kurerwo ndukanariganirwo ni kuriogereire na Ngai akuhajia kuria na giakuhumbira njaga na oh my ngoro yakwa kigathe Jehova ro ringi ariwe ukuhagira ndaimagine raririkania ngoro ariwe ukuhagira waganu waku gutire mundu muciare ni mundu muka muthingu meciria ine tondu rira ndumaria kuiga waganu people take it to some other issues. Waganu ti kwagana kou mwiciragia waganu ni kuma njira-ine iria yama na ya kihoto ugathie na guku ona kuhenania ni waganu gwiciriria mundu uru ni waganu kunyarira mundu ungi ni waganu guthamia muhaka hari uri ni waganu yani kwigwatira maundu mothe ma andu aria angi ni waganu kwaga kuwicira aria angi mawega ngoro ni njaganu ngoro citu ni njaganu no Daudi arauga atiriri ona kuhana uguo Ngai uyu we niwe wohagira arera ngoro waganu waku na matarania maku wohagirwo ni muthuri uyu koguo mugathe ndwari ciaku ciothe onacio niwe mukuhonia yani nigutarara aratarira ngoro na taru ndi haha mbere yanyu no nyende gutwara ngoro cianyu gathabari wanjie gutarira yaku irekeirwo mariku no kocerito family njuru family tari wendo no family tari gikeno family ya curses uikoro ya kumena ucio ngi smarter than you ona ngiri smarter than them agi yani kuri andu maiyirwo ni oru na tondu uguo niguo kuhana thitanga ngoro iyo wena kanua na meciria twara ngoro iyo mire riu ngoro ori gatha Jehova ikoro ka hau kianda mirimo yaku yothe niwe kuhonagia owe mukuri muoyo waku hari irima ria gikuo. By the way, it's by God's grace we are not dead. Tukore toro guku andu magikuo tuthikite ingiona guku. Even members of the boroughs, members of praise team, members of what, we have attended burials. Lakini tatara wetu dori kidu heanite usustaino.
Daudi atarire hau niki jikite niki ngorono ikite no aramura ati niwe mukori mwa waku hari irima ria gikuo tondu irima ria gikuo rikira handu. Death is always within us. People die in the church, people die in the road, people die in the market, people die in hospital. No we Ngai ni akumenyereire kirio gika kinene ni kwira ngoro yaku mugathe we mugwiki maundu ma utugi na matha maigo tare thombe aragwikira ya unene. This means ngoro cianyu before the end of the time Ngai no arikira thombe ngoro ya unene. Yani ngoro yaku ikirwo thombe ya unene, ngoro ikirwo unene. Hau ni hari mundu iguaga I'm happy, I'm excited, my heart is jovial. God will do so. Agathia kauga atiriri hau the ningi nowe uria uhonagia kanua gaku honi ya wega wetho waku agakianeka tawaderi. Listen to this. Even when you are aging, Ngai no arekio kurio ta mundu mwithi thogoro yaku ati uyu nowe kuhonagia even our mouth rira tugukaha tukiruta indo citu tukigatha Ngai na miri itu. You should know this sacrifice must start in your heart. Abia na ngoro Ngai na kene kuhonia kanua gaku na utugi, so that when you speak, you open your mouth, you speak the greatness. Oira uria Kristiano marutaga na andu aretekia. That is not about ndahonokire mwaka uriko ndarutetwo ndoro-ini ya mehia. No, it is about speaking. Ngoro yakwa ihonetio ni Ngai kuria na honokia ni moko-ini moru. Anateria date njoru, anateria appointment njoru, anateria thabari igikuo. Neho kanua kaiyorogo na to speak the goodness of God. Verse number 4. Ningi nowe uria uhonagia, okay, owe mukori muoyo waku hari irima ria gikuo na nowe mweki maundu ma utugi na matha maigo tare thombe aragwikira ya unene. Verse number 5, the last one we do now. Ningi nowe uria uhonagia kanua gaku honi ya wega wetho waku akawaneka akaukiana agakianeka ha tawaderi, yani akari niyu. In the Bible, in my English Bible, the Bible is saying, verse number 5, He satisfieth thy mouth with goodness, so that thy youth is renewed like that eagle. I am telling you, all those who give God their hearts and they command their hearts to worship God, on okoroine wao, they'll be like youths. They'll be youthful. They'll be productive. Na kogo gutire mundu wanyu kaga gia kuria na gia kunyua angikorwo hwaini kana rucini ngoro yaku hari undu wikaga kwa Ngai. If I don't know whether you remember the song we say negoikira nitaingia nitaingia lango lake na sifa. Okay, that one hold my daughter must say. That song is a song of David. Ni really teka yoguo tondu ni amenyaga mari ekite moru no aigirire kwa mundu uyu na ugi. Na can you imagine mugithoma muno maundu maria Daudi ekite nginya kuya Bathsheba nginya kuya Abigail na kahikia mutumia wane ona akagia ndana koragithia murume aigiraga kwa Ngai na kiundu utangihota kumuingata. Mundu wothe warageria anene anyihite, they opened the doors. No kora mwanyu marikwo hinde tole mundu wetagwo Honorable JJ Kamotho atoire na moi andu age koyo the me against him. Kamotho remained there. Na atoire eraga muthamaki baba etaga moi baba mathi moranga kera baba, hii barabara zote ni wewe, hii sitima ni wewe, haria munene hari rugamira. Kamotho agite guthurwo ni andu akangima moi akamwira kura yangu moja Kamotho itakurudisha bunge. Ni undu wa kumuhosha, ni undu wa kumutia. Andu mamurega agakorwe bunge kure mwetu ya muthamaki tondu ngoro yake ni heaga muthamaki gitio. I want to tell you this is how to win. This is a winning. I want to take another minute, some other minutes. You know, sometimes we waste a lot of time here. I don't know who makes that program too much. When you come giving, that minutes giving, 20 minutes tithing, that minutes offering, that 50 minutes thanksgiving, 50 minutes announcement. Hizo vitu lazima tupungue. We waste a lot of time in giving. Giving is a sacrifice. You give because you are willing. Don't have to go to my matano no scripture. You know it's a sacrifice. You are giving to someone that you have given a heart. If it is tithing, it is about you. Hakuna kitu kubwa hapo. That is about 10 minutes ondoke. What we should do much first is we give our heart to the one we worship. So giving the rest of the things, we will be giving freely.
mundu wothe ohete ngoro yaku ndurabatara gucokererwo wirwo ni mwega wirwo muhe once you have given out your heart, the rest will follow. The Bible says, who satisfies your desires with good things so that your youth is renewed like that of an eagle. So we are not sisi si kanisa mtaratala, sisi si wa mtalatala. Sisi ni watu wa Kipentekosto. Sisi ni watu wa kusikia roho. Ndakora ogehe mundu ngoro yaku ni umuhikagia. Ogehe mundu ngoro yaku ni uhikaga. No gathama na nguo ciaku. Tondu kiria ngoro yenda ona kiria kingi giothe githiini waku no kuhe mundu ucio. So when we are thinking that we are here, but our hearts are not already given to God as a sacrifice, the rest will be no ge. Nani mwingine, nani huyo mwingine. Mimi saki hizo mambo hupo hakuna harabe. Fanya vile unataka, give what you want, but give it the way you want. Worship the Lord and worship it. And worship him. Obey the altar, talk to him. Through the altar, I want you to take another minute now. Goroeo yaku, na mwili waku, na indo ciaku ocitware ringi mbere ya Ngai. Na nigwete tugewita kwa Ngai. Then we go there. Warikio guo wineane ngoro, uneane mwili. Wire ngoro yaku na mwili mehia maku mothe niwe okuhagira. Na niwe okuyuritie wega. From there tukirikia hau kuga amen. Everybody will be looking glorious and everybody will be smiling and everybody will be happy. Todo kohona kumagana theinie tina goko iguru. The joy that we see from outside, it must be filled from inside you. Na mundu uyoretio na wega oguo ona hende ya ngaragu, ona hende ya bara, ona akuithetie ciana, ona akuithetie muthuri, ngoro yake no igocaga Ngai. Na niguo ni joy monyombi, na tondu monyombi muoyo, nikona muoyo onani. This is the work. This is a work of intercessory. This is a work of worship. I know my team here. They'll be taking through the worship, not song after song, not song after song, like wimbo wa taifa. Hapana, unajua wimbo wa taifa hakuna kuingilia ndani, lazima imalizike. So worship is about telling whoever you are singing to how to offer. Now, number 2, worship deserves the surrender. When you worship, you surrender. Surrender. Adware meha hamoy go surrender kuona na giona kene wa surrender. How do you show? Can I see? That's the sign of Atonikikona fuduki gororeo. Waya moko, nobody can shoot you. Nobody should kill you. Nobody should fight you. Lera moko meiguru. Ona then you are the Commonwealth. For it in the Congo City to Kenya Sharuraya. Modo Sareda should not be killed. Ona Jeshi. Jeshi Shigeto Korana Shaforo Yogi. Aria Mahido Kiroma Sareda. The other army cannot kill them. They only arrest them. So when you go before the Lord and you are like a stubborn person, nitoreta kwira Ngai tarika higaku ati Ngai ndoka tukamwiri oguo oya moko abireri na kumenya nime mwene muoyo ena thitima main switch yo turo waku niwe amenyagirira nyama ciaku niwe amenyereire magego maitho. Oya moko mbere ya surrender. Just worship. Oya moko surrender before him. Wanoga goko goko koya goko. Wanoga goko koya goko. Worship with surrender. Oya igoro ne sawa. Waiko kade ne sawa. Oh, just surrender before him. Omwere wega muno. Wetawo. Gai. Wetawo gai.
Kaina wera tigane mwathani ikere kwa muthenya wothe tigane we muthamaki tutigere muoyo tigane we Jesu netogeninetwo nĩ thũ citũ no we wĩtagwo Ngai we ũtũũĩ we watũmbire na mũhiano waku we ũnyitĩte rũciũ rwitũ thĩinĩ wa moko maku Ngai wĩtagwo Ngai wĩtagwo mũnene wĩtagwo mũthamaki wĩtagwo Ngai wĩtagwo Jesu wĩtagwo mũnene wĩtagwo mũrutwo nĩtwagũthathaiya wĩ kanitha ũyũ Ngai nĩtwauga wĩ Ngai nĩtwagũtambũra atĩ we nĩwe Ngai reke ũthamaki waku ũke Ngai ũine witũ ũrĩa ũrekwo kũrĩa igũrũ reke wĩkwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai ũthamaki waku reke ũke wĩke ũrĩa ũkĩenda thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wĩ Ngai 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 ũthamaki waku reke ũke wĩkĩre athuri aya wĩkĩre atumia aya wĩkĩre airĩtu aya wĩkĩre anake aya na ciana nini ũthamaki waku reke ũke Zataya, Leponintarina Baziha, Lekaterezene Baziha, Rekonimina Sierra Bahana, Leparinse Ketereba, Leparinse Beraniba, Leparinse Baziha, in the mighty name of Jesus, Wetawakai, Karashita Tokonekara, Karayakosha Jehovah, Karayakosha Jehovah, Elakorayakosha Jehovah, Elakorayakosha Mwadani, Nakeria Vinakio, Nekekosha Nekorekamore, Kayosio Kohonokagia, Bogosha Baveno Monde, Kayosio Kotoreke, Very Mine Mamioro, Elegosha Jehovah, Karayakosha Jehovah, Karayakosha Jehovah, Nakeria Vinakio, Rosha Toria Keriamore, Oido Kana Liganero, Elakorea Kudakana Liganero, Paulo Maria Bobeka Keria, Elakorea Kudakana Liganero, Korea Wobia Nagokeria, Elakorea Kudakana Liganero, Jehovah Wekeria, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, Korayako Jehovah, Korayako Jehovah, Okana Liganero, Korea Wobia Nakoruta, Korea Wobia Nakohatora, Korea Wobia Nakoruta, Korea Wobia Nagokeria, Elakorea Gosha, Gosha Jehovah, Korayako, Gosha Jehovah, Oriokohega Hinya, Ogatuakari Nundraikigo, Agawekera Hinya Bueno, Okahana Tatehi, where Gosha Jehovah, Gosha Jehovah, Korayako Gosha Jehovah, Gosha Jehovah, Korayako Gosha Jehovah, Meshiria Makwa, Dawada Gosha Jehovah, when you Dawada. Gosha Jehovah, Makomakwa Gosha Jehovah, Makomakwa Gosha Jehovah, they never return Jesus, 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 Gosha Jehovah, Kaiwa Matrine, Nahinya Wakuote, Gosha Jehovah, Kaiwa Matrine, Nahinya Wakuote, Naweta Wakuote, Gosha Jehovah, Gosha Jehovah, Gosha Jehovah, oh Shadagarabaganda, Reka Shadabaga, Reka Tarabia, Marepo Seta, Repo Zeketa, Reketereba, Reparentaya, Riparentaya, Mashadebahanda, Reketereba Zika, Riketereba Ziha, Intarabahai, Repo Shedeberentai, Harebere. Hey, yes, In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, Washa Jehovah, Washa Jehovah, Washa Jehovah, Dalaya Jehovah, Dalaya Jehovah, Kea Jehovah, Koreaka Washa Jehovah, Koreaka Dalaya Wadani, Koreaka Dalaya Jehovah, Koreaka Washa Jehovah, Yahweh Ketala, Yahweh Ketala, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus,
suffering, our body, our veins, our parts, our thinking is an offering to you. Twakohe muhothi wa ngoro ciitũ, ngoro iria ũhonetie, ngoro iria wambararagia, ngoro iria ũtwaraga kũndũ na kũndũ, tondũ atũrĩ ũheaga irio, ona nda irio ũhonagia. Wee Jehova nĩwe twagoca, ngoro ciitũ nĩ igooce rĩĩtwa rĩaku. Wee mũhonia witũ, wee ũtũgitagĩra, wee ũtũrũagĩrĩra, komanda wa army, mũtoria wa mbara, mũrũi wa magegania, wee ũkiragia tũnua tũrĩa tũninaga andũ. We give you the worship. We worship you. We worship you. We worship you. My heart worship you. Our minds worship you. Oh Father, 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 we give you this worship. We give you this worship. Wewe tawakai. Wewe tawakai. No tohonagia mĩrimũ itũ. Wewe ũgiragia tũkue. Wewe mũthenya ona ũtukũ nĩ ũtũmenyagĩrĩra wega. Gũtirĩ hingo Mwathani ona gathaa kamwe ũngĩrekia mĩoyo itũ. Thank you Mwathani. We worship you. We give you the adoration. We lift up your name. By this Father, we confirm our presence in our presence. We confirm our presence in your presence. We confirm our presence in your presence. That baby, you will hear us. Tohoya Mwathani, haria ore, na ithuĩ nĩho tũrĩ, magũrũ-inĩ maku, kĩrugo-inĩ gĩaku. We get all we want. Maroho maitũ mambararie, so that we may hear you, so that we may worship you. We adore your holy name. Thank you, Father. Thank you, Lord. We worship you. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. In the mode of worship, just give a clap. In the mode of worshiping, don't lift up your eyes, don't lift up your face. Do it. Heka igokona ria ruhiro waku, ororetie maitho maku thĩ kana na igũrũ, ũhingĩte ũthiũ waku, ũmũhe ngatho, ngatho, ngatho. Ũcio kũmenyereire atumia arĩa mũgũkũmwana tonya kũheo ciana, kũrĩ arĩa angĩ manakuĩra inyuĩ mũkoima, mwanagerera kũndũ arũme arĩa me gũkũ, mwanagerera kũrĩ arũme angĩ makuĩrĩire. Ĩra ngoro yaku, wee Ngai nĩwe ũhonagia. Just worship him. Worship him again. Worship him again and again. Worship him again and again. Thank you, Lord God. In the worship mode we give you that worship. We say thank you. Thank you, Lord. Thank Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Kura yaku ĩmwe hatarĩ ya mũndũ ũngĩ no ĩtũtue kĩrĩa ũngĩenda tũtuĩke. We are here for you to make us what you want us to be. Ngoro cia andũ aya citũ ciothe tũhehenjekete mbere yaku. Kĩndũ kĩo gĩa gũtũirie na Daudi no kĩmwĩta a man of your heart, a man for your own heart, a man within your own being. Ngai tũrenda tũhe identity that we are men and women of your being, men and women of your heart. Atumia na athuri a ngoro yaku, anake na airĩtu a ngoro yaku, ciana cia ngoro yaku. We take that identity. We don't want to trust people for us. Tutukoheana mĩoyo itũ kũrĩ andũ, tutukoheana mĩoyo itũ kwĩ ndawa, tutukoheana mĩoyo itũ kũrĩ aheani, but we give our hearts and life to you. Twakũhe ngoro iria cianatihio nĩ maũndũ na andũ na iũndũ na indo, but ngoro icio imoko-inĩ maku. You are the best doctor. You are the best surgeon. You can just do an operation to our feelings and spirit so that you may lift us again. We give you the worship. Give you, Lord. Oh, yes, Lord. Just continue giving the worship. Thank you, Lord. Continue remembering. Daudi arara ngoro yake, ririkana marĩa anagwĩka, ririkana marĩa akũgereirie. Atia kũririkania ngoro ĩyo this morning. Ririkania ngoro yaku, ngoro yakwa goca Jehova, ngoro yakwa inamĩrĩra Jehova, ngoro yakwa Jehova ũrĩa ũkũiguagĩra tha. Ũmũthĩ nĩ ngoro tũrehere goce ũrĩa wanatwarahũra tũrĩ athinĩkanu, ũrĩa ũtũrutire toro-inĩ twarahũka. Ngoro yakwa, ngoro yakwa goca Jehova. Continue reminding your heart and telling God what he has done to you.
acknowledge God what has done to you. Never menyere ile moyo yo. Monday ginya Saturday. No I get time 10 or 2 in your almost 1 hour in worship. We matatoine, we jamuine, we garine, we tuaridia kano gituaridio. No I get time, you know. But I want to tell you, brothers and sisters, time we no ya tumire hana akohada. Emudhatu miaka mingi. Mutuku twali sabethi, madha maria murume akorogo kigogona ili agithijira Ngai. Na mama tumira gaciara Johana. You must be committed to be doing this. We may not be able to do so. We may not be able. No, but such an early morning is your moment. It's your moment to tell him. No kanyata hete shiote. Wani omenyagira muthenya ono tuko. Ndona we ogiragia ngwe. Okitheke hinya waku. Tikatita gathaka mwe. This is the moment to do so. This is the moment to do so. Niye ne gwenda gayo menyaga. Nikenaga orawe. He
nikihota Jesu. Oi nĩ twahoya Mwathani, oi Mwathani nĩ twahoya, tũtũũre tũkũiguĩte, nĩ twahoya Jesu, tũtũũre tũgwathĩkĩire, nĩ twahoya Mwathani, tũtũũre tũgũkenetie, nĩ ihoya ritũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ndingĩhota gũkwĩra maũndũ mothe Ngai, wega waku nĩ ũtũihũrĩrĩire, wega waku nĩ ũtũihũrĩrĩire, wega waku nĩ mũingĩ. Oi Mwathani, tũteithie Jehova gũtũũra mũthenya ũmwe njĩra-inĩ ciaku, gũtũũra mũthenya ũmwe njĩra-inĩ ciaku, tũgũthathaiyagia, tũkwambararagia, tũgũtĩaga, tugaga wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai Mwathani. Receive all the glory, receive all the honor, receive all the adoration. Nĩũtũheaga gĩa kũrĩa, nĩũtũheaga gĩa kũnyua, nĩũtũheaga gĩa kwĩhumba, nĩtwanyiha twĩ mbere yaku Ngai, nĩtwanyiha twĩ mbere yaku, nĩtwanyiha mbere yaku Ngai, nĩũtũmaga tũtigakue, nĩtwagũtĩĩa rũciinĩ rwa ũmũthĩ, nĩtwagũtĩĩa Ngai, nĩtwagũtĩĩa Jesu, nĩtwagũtĩĩa ũthamaki, amũkĩra ngumo na amũkĩra ũgooci, nĩtwagũtĩĩa Ngai, nĩkĩ gĩtũmi gĩa gũkorwo twĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, kĩhinge Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, gĩtũmi gĩa gũkorwo twĩ muoyo nĩkĩ kĩhinge mĩtũũrĩre-inĩ itũ, tũtũũre njĩra-inĩ ciaku Ngai, tũgũthathaiyagia Mwathani, tũkũinagĩra Mwathani, tugaga wewe Ngai, wewe Ngai mũthemba ũrĩa mwega, wewe Ngai ũtahotagwo, wewe Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, nĩtwagũtĩĩa Ngai, nĩtwakũnenehia Baba. Receive all the glory. Goca Jehovah, in the mighty name of Jesus. Goca Jehovah. Until sometimes you feel like crying, you feel like weeping or shedding your tears before the Lord. This is what we call worship. You feel that way na thire muingi muno ginyokagwa uturo wakwa ni thiri. It's a debt. Andoi tutaithio turutaga biashara tugeragera maroni-inĩ mangĩ wona kĩbaũ kĩa bengi ũkahahuka nĩ mathirĩ marĩa wĩnamo. I want you to see the house of the Lord. Ũkahahuka nĩ thirĩ ũrĩa wĩnaguo wa Ngai. Nduongagĩrĩrwo thakame, nduongagĩrĩrwo mata, ndũthimagĩrwo maithori, nduohagwo magũrũ nĩ makanika, mĩrimũ itũ nĩwe ũtũhonagia. Ihinda rĩa gũkua rĩtarĩ ikinyu, gũtirĩ mũrimũ kana mũndũ ũgagũtindĩka kũu until your time comes. So when you are in the Lord and before the Lord, you should feel the honor of respecting Him, the Maker. The Bible in the book of Psalms, verse number 126, 5-6, they go out, they outfield full of tears, carrying seed for the sowing. They come back full of songs, carrying their sheaves. Nagekora wa magethie mayoiro ne maithori, magethie kuhanda mbegu, no mageshoka ciondo ceyuire ciao ceyuire ka mashokire makeinaga. Maybe now when you are giving such a sacrifice, you feel tired. You feel like sowing. When you come to giving, you give. When you come to praising, you praise. When you come to listening the word, you listen. Okay, got this time for tears. But the same verse, 126, Psalms, verse 5 and 6, the Bible is saying, they went out again. They went out carrying their seed. But when they're coming back, the Bible says again, they came back, but they were full of sheaves. So they come singing. You can see those go out weeping, carrying seed to sow. We return with the songs of joy, carrying sheaves with them. The Bible says, there's no life jail. There is no permanent jail. Swiss life lifetime. It's a short jail term. It's a short time of tears. You are coming back full basket, full of songs. Maidori maumaga maido, bothi magekeno na maruo. Ngai nĩ arĩtũma maithori mau maume rĩngĩ
no matikang mamari maruo. Now ne okene until you laugh and tears come down. Instead of complaints, God will bring songs. It will bring out songs and praise in Jesus' name. In Jesus' name. I am waiting to see what this moment is doing. Now, this is the reason why I would love you to be coming early, so that you may take this moment. Maybe this is set to Nairobi County also. Na likina likienda Nairobi no mora naguo. Mundu ne thia na kugina kugia kage broti akona ndangihota guka kanitha guku. Ugine ha hikura gwa kanitha hao. Hakuhe akona kama guthia hakui. So it's not a mass we meet. But there is one thing. We will meet in God. Heda turagosha Ngai. Rira turara Ngai thengio gatho cito ne ire samanagia hau. Ate Ngai ni ajekeire. And so ikarata Daudi ate ngoro yakwa wega tha Jehova. That is, if there's anything putting you down and make you feel dull, believe there is a time of singing and dancing with a cheerful face in the presence of the Lord. Say amen. Say amen. Yes. Just say that after me, lifting up your hands. Atenegenaga muno niwe. Atenegenaga muno niwe. Ni umenyagirira wega. Ni umenyagirira wega. Niwe ogiragia gue. Niwe ogiragia gue. Ogeheraga thakamwe. Ogeheraga thakamwe. Diketita. Diketita. Ni undu waku. Ni undu waku. Nikyo ndi haha. Nikyo ndi haha. Niye na muoyo wakwa. Niye na muoyo wakwa. Ngoro yakwa. Ngoro yakwa. Meshiria makwa. Meshiria makwa. Muoyo wakwa. No kinya sikugathe. No kinya sikugathe. Na igucokerie ngatho. Na igucokerie ngatho. Nikuhonokia gikuine. Nikuhonokia gikuine. Merimo-ine. Mashira-ine. Ukadegera. Matega matha ciaku. Nikyo ndauga thank you. Nikyo ndakugosha. Mwira na kanua gaku riu thank you yourself. Thank you. Worship. Take a minute of thank you. Ona ndukaugia utoke thank you. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you God. Thank you my provider. Thank you my shepherd. Thank you my Lord. Thank you my God. The only God I have. The source of my soul. The life behind my living. The man. The father. The elder. Who guards me. Who defines me. Who instructs me. Who guides me on which way to go. I worship you. I give you the worship. Amen. Nitaingia na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe. Just give a worship, give a worship prayer. Nitasema siku tena kwa mataifa, nitafurahi kupinga nitaingia lango lake la sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe.
Inua mikono yako juu ya kichwa chako. We want to celebrate the Jesus. Who is the reason that we are celebrating this Easter? Hallelujah. Nikikount 1, 2, 3. Nataka kusikia shangwe na vigelegele katika mioyo ya watu walio hai. Moja. Moja. Mbili. Hey. Mbili na nusu. Mbili na nusu. Tatu. Hallelujah. Hende na lio ana mweri ndire no theri weka shamba na kigelegele waya kutane haya rogeraje hende na lio ana mweri ndire no theri hende kage kana kya nyobaine agai
wapisha Bwana vigelegele moyo. Tutikambe guikara thi turugamite gutebe tu appreciate our praise team magikara thi Ngai ni mwega na hindi ciothe tutikimwe appreciate Ngai ucio tu appreciate vizuri amen geithio cio muriganitio mwire karibu kiti muriega Mwathani agocwo. Happy Easter. Muri akenu. Wow, what a service. What a Sunday. Wow. Tuhurira Ngai ruhi rungi rwega. Thank you for that session. Thank you our bishop for that insight. It was wow and powerful. Sindio? We miss such every Sunday. Dada ko appreciate where ukite muthenya wa umuthi. Today's service, we have worship Sunday today. That's why we are appreciating you for coming today. Neto itikawaida, no hitokire kanitha nyingi, no oka priesthood muthenya wa umuthi. Ndukihura ruhiro wega ndu wa gwitikira guka. Ndenda kunyita ageni our guest muthenya wa umuthi, nitumahurire ruhi, ageni hare hothe mari, tuwapigie makofi mazuri. Asante sana. Let's appreciate our bishop, our papa, netutorite wega.
together with other members of the clergy, matogoto ni Bishop Muthe, to appreciate vizuri. Let's appreciate our leaders. To appreciate our leaders. Vizuri. Amen. When you appreciate, you don't appreciate yourself once again. Nindra amura hera matangatho ma muthenya wa umuthi kana manirira jitagwo Dan Mwati na ndimuhonoku ninyendete Mwathani. Na tutanathi na mbere Sunday school tuambe turugame hau turi. Sunday school tusimame mahali tupo. Sunday school tusimame. Kama umeketi simama. Watoto wote wa Sunday school. Kama umeketi simama. Madam Sir James, uko hera siana situ di Sunday school. Tumu appreciate akikuja. Tumu appreciate vizuri mpaka afike hapa. Thank you very much. Wacha waombewe hata kama wameenda kwa class. Thank you Bwana Chairman. Tuombe. Baba Mungu, ni katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asanti mchana wa leo kwa wema wako na fadhili zako juu ya maisha yetu, Mungu wa ajabu. Ni asanti kwa vile umekuwa pamoja na watoto wetu Bwana, umewalinda, umewahifadhi. Pokea sifa na shukrani. Wanapoelekea kwa mandaraza sao Bwana, uwe pamoja nao Bwana. Wanaposomeshwa Mfalme, wasaidie kuelewa na kufahamu masomo kwa utukufu wa jina lako. Tunaomba haya yote katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. To appreciate Madam Sir James. Thank you very much. Nĩ wega kũhagĩra ciana citũ. Ona tokinya moke ha kĩgongona-inĩ wherever they are, we pray for them. Nĩgetha Ngai amagitagĩre. Mwathani agocwo. Ndenda kũmũrehera manĩrĩra ma mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngwanjĩra na gũcokeria ngatho our partners. Chairman nĩ anjĩra ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ ũguo mwekire ona Sunday. Sunday was our partners day. Na nĩ kĩrĩa mũndũ eranĩire nĩ aheanire. Koguo let's appreciate our partners. Kama ni partner ji appreciate. Hiyo ni wigwera sie nini. Mwathani agocwo. It's always good to join. Tondu tugaga Ngai we wateithie kuriha biru kwa Ngai na gutiri hindi biru ciaku ikakureheka. Bwana asifiwe sana. We have one of our member witagwo Ann Kibolo. She lost her father. Mathikoni ma Wednesday kura Nyandarua. We have meeting going on every day from 5 p.m. at Brook Springs. Koguo nĩ our member tũmũnyitirĩre tũthi mĩcemanio yake na mũndũ akwĩrĩirwo onete andũ kũmũnyitirĩra na iguaga akenete. Koguo tũmũnyitirĩre na tũmũmĩrĩrie. Mwathani agocwo. Kwĩna kesha ya Diboras coming Friday on 25th kwanjia thaa 3 ũtukũ. So all Diboras are welcome. Nĩguo charity arauga muke munyitanire muhoere bururi na muhoere kanitha. On the same day we have Gideon's fellowship from 6 on Friday 25th. Tusemanagia if it is second Friday na fourth Friday of the month. Na nituthiete wega na Ngai nĩatumenyereire. Evangelist Sophie nenda kumucokeria ngatho nĩ arĩa matendire mid-kesha on Friday. So feel appreciated. Ndirathi na ihenya gũtũra mathaa maitũ mathiu njagi gũkorwo ndĩ haha ndagĩka 4. That's why I'm blushing. Our brother Mbũrũ wa Ngita nĩenda gũcokeria andũ ngatho nĩ arĩa matendire function yake Sunday ya celebrate 10 years thĩinĩ wa ũhũri wake wa ngita. So he's happy. Augĩte mũrathimwo. So feel appreciated. We have ongoing meetings for our Pastor Charles. After the service, our pastor Nyaramuro, 15 June. So he's still inviting you for today's meeting. Immediately after second service, we will do some and we move on. More than Yagoso. Na tugedia na mbere Mama Carlo Katuru, we have a presentation. So be ready. Tugedia na mbere. We have our sister called Coach Caro. Coach Caro has been one of us. He has been training our security. He has been in Bishop security. Na niakoretwo atakuigua wega. So we ukihoya maundu maku ririkana Coach Caro
kuri ndu turabanga ora tukumuteithia nigetha tukihota kurugamirira one two of her bills when the right time comes tukamumenyithia the way forward. Mwathani agocwo. We have Margaret Muniu is a Dibora. Margaret anakerera mathiko mababa wao na athikitwo last week, the other week on Wednesday. Onake na ngatho ni uguo anyitirirwo koguo feel appreciated. Mwathani agocwo. Matangatho makinya hau Mama Katuru. Karibu tu appreciate Mama Katuru. Mwa appreciate kinya haha. Welcome. Bwana asifiwe. Tawaibia wimbo kitaka iko YouTube. Njoro nieke. Morathime cie YouTube na ingĩ nyingĩ. Ameni. Hũra rũhĩ wega. Nĩ ihinda rĩa kũheana mĩhothi itũ. Ũgĩũka haha ũkiugaga ngoro yakwa. So praise team tungekuwa hapa
tafadhali. So wethagathage na muhothi waku ukiuruta ririkana maandiko maria twathomerwo ugagiuka ukiraga ngoro yakwa gatha Jehova ona gwata kiria ndi nakio. Riu undu ucio ni ukiri mwega tukiheo rwimbo ni praise team turehe mihothi tunarua tukwambiriria these sides as we normally do nigetha tucoke tuingire hau hangi na Ngai ni eguturathima. Wahariria muhothi waku ukanaguo o haha mbere ndugeterere ati maundu maingi. Wahariria muhothi waku just walk in the front and ukiorehe nigetha tuthie uria kwagiriire. Kindly, you are supposed to come during that offering. So if you are a partner, you are giving, come now. We agreed that if you have given your heart to God, your offering will not have to be forced or kusukumwa sana ndio ufanye. Fanya kwa kikapu zako, or we pray for them all together. Thank you very much. Tithers and thanksgiving mnakuja pamoja. Tithers, thanksgiving. Moyo Thanksgiving, I want Thanksgiving and tithers usimame hapa tu. Kindly, tithers and thanksgiving tunakuja pamoja. Pamoja kabisa kabisa. Tithers and thanksgiving. You are tithing what God has given you. You are thanking God because of what you had promised Him. Matega maitoga itwagutegera twakurio
twacokia ngatho nĩ tondũ Ngai ũroraga ngoro. Aya nĩ marehe cia gũcokia ngatho o tũrĩa mweranĩire. Nĩ mahingia na wathĩki ũkĩrĩte magongona maingĩ. Gĩcunjĩ gĩa 10 nakĩo nĩ kuga wĩna mbe ĩmwe mĩtũrĩ-inĩ yao. Ona matue na mbe ĩmwe mĩtũrĩ-inĩ yao ũtũme magacĩre. Nakĩo kĩrĩa meka Ngai witũ kĩrokinyĩrwo nĩ kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtongagĩrĩrwo kĩeha. Mehererie thuthi na indo iria ciothe cianangaga. Mehererie nginya icihuruta na cianangi iria ininaga indo ciao. Getha makenagĩre wĩra wa moko mao na makonaga ũgacĩri ona makagacagĩra maũndũ mothe marĩa mekaga. Rĩtwa nĩ rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru, ũguo nĩguo twahoya. Thank you very much. God bless you. Hahenaite. Shihodhetwo kuma, one of our men who love us from outside the country, Kodugitagwa Island. Now, this is a man called Justin Babashiro and my son Alvin, from where they are. So I want Bishop Muthe, Uradhi Meidoishi, Irutotoni Babashiro, na urafiki wake na kuwa a dad to my son Alvin, na kuwa baba yake kule. He has done this to us. This is a gift. I appreciate him very well. Thank you. Mwathani rathima family yo ĩkĩte ũũ. Nĩ tondũ rĩrĩ nĩ ihiga rĩmwe rĩa marĩa maigagĩrwo kĩgongona-inĩ rĩrĩa magũkaĩra ũkametĩkaga. Twamũramũrani ici na iria ingĩ ite iria ihũthĩkaga maruga-inĩ ici twacitwa cia kĩgongona-inĩ harĩa ũrĩgocagwo na ũrĩkumagio. Nakĩo kĩrathimo gĩkĩ Ngai wa matu-inĩ tũgũcirathima nakĩo kĩrokinyĩra family yo hamwe na Alvin. Nĩ tondũ wa wendo ũcio moire mwana ũcio naguo Ngai nawe meke wega. Tũmangĩ mamatuge nĩ tondũ we wĩ Ngai. Tũma biacara ciao igacĩre na wĩra wa moko mao ũthereme. Rĩrĩa igũkĩhũthĩka kũruta wĩra waku Mwathani ona ci thĩinĩ wa nyũmba yaku. Mũthamaki wa matu-inĩ nakĩo ũtugi waku ũkonekaga. Na hĩndĩ ya ciothe mũthamaki cigũtũra reke tuĩke igĩe na arama ya atĩ rĩrĩa makaya nĩ ũrĩmetĩkaga. Hĩndĩ yothe cigũtũra nyũmba-inĩ yaku mũthamaki witũ nĩ ũrĩmaiguaga. Twacirathima ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru, ũguo nĩguo twahoya. Appreciate our bishop as he goes back to the seat. This is a good thing. Oyo weketwo nĩ andũ matarĩ Kenya na nĩguo ndĩmwĩrire in that worship time when you are giving ũcio ti ũndũ wa gũtindirĩrwo na kũririkanwo. You should do it and let it be known to God. Tondũ maũndũ marĩa mekagĩrwo hitho-inĩ Ngai acokaga kũmaruta na nja. If you read the book of Daniel chapter 9 verse 2, you can see what God does in secret. I can remind you, Shadrach, Meshach na Abednego iraoto iria mataũrire amini na Danieli magũrĩirio hitho-inĩ ũrĩa kũhana. When you do it in secret, outside there, God will confirm for people to see. Yes. I can put it something you can remember. Mutumia agĩaga nda arĩ o hitho-inĩ no nĩ cokaga gĩgakinya gũkũ ĩkonwo nĩ andũ othe. So whatever you are doing to God, I would love even the clergy and leaders and my elders here na chairman wetu, hakuna kusukuma mtu afanye offering ama anything. Hakuna scripture. If you love God, give. Sawa sawa. Hakuna titodhie tutueke. No. If you don't like do it, don't. If you do it from your heart. Go sit down. Great men never do great things in front of people. They do great things secretly. No irathimo ciao nicionekaga kuria Ngai amakinyagia. Kuria andu mariruta uira wa kuona what you have been doing. I thank God for that. I thank God for what God is doing to some of you. Sometimes we go out there kurathima ngari gwika atia. You look at those people. Maundu maria mekite hitho-inĩ na matekumenyekanio. They do great things. You remember this altar was built by somebody who is in UK. She is never known here. The man who did all these, he never wanted to be known. This is a new way we shall take when we are giving. It should be a decision from your heart. And the love of the Creator, the love of your Savior should be from within you.
So in this moment as we stand here, ndenda gwita chairman wa partners nigetha huthire ndagika igere kana ibathi muno ithatu. Whoever want to give will give without much. Sukumesha wewe uitisha tu sinifiti hiyo tu, wataleta wale wako nazo, wale hawataki tu. Baraka ni kwa pande zote. Amen. Thank you, chairman. Thank you so much, my bishop. Mwathani agocwo. Amen. Ndaroga maha otoguo bishop auga na tondu ni tuhunjiirio na kiugo gia twira ati tugocithie Ngai na indo citu itiguo. So ndoruga maha oguo tondu kariko ni thire na mukurikanira na Ngai ni wega kuhingia tondu twarikaneirio kigongona-ini kiriku giki uguo. Ndaruga maha ni undu wa ite ni twarikaniire tugure ite hari andu makoretwo magurite thiini wa grupu. Thengio Ngai amurathime aria makoretwo mari undu-ini ucio. Uria wanjirire ni akandehera umuthi o ta uria mui umuthi ni mweri 20 April nirio twaugire nirio tugukona our deadline. So ni undu wa mathaa maitu na tondu ni ukumenyaga umuthi ni ukundehera giti uria wina giti giake uria wina 1,000 2,000 5,000 tudehera na nigetha tuthare mathaa. Thank you. Agiko wi hau kana no nyambirire na Mr. Njoroge keito muhurire ruhi rwega. Njoroge wa Uba ni aukite na mheshimiwa. Thank you so much Magi. Ngai akurathime muno muno muno. Mutuni ukundeithia mbeca ici niwe twihokeire. So my bishop uyu etagwo Njoroge wa Uba ni mheshimiwa mtarajiwa na ni wa kanitha eno. Ni mundu supportive muno thiini wa ministry. Uguo ni aranjirite ni akundehera mheshimiwa na atuike wa gutuhe ite ciganona. Kei tumuhurire ruhi rwega. Thank you so much. Mwathani agocwo. Praise God. Toguo mwigua njitagwo Njoroge no marito ma kibande-ini ni Jackson Njoroge wa Ndiritu. Ndi muhonoku na Kristo ni mwathani wa ngoro yakwa. Tondu woguo twakirwo ni wa bishop mahinda matire mwena witu na ni ndaugite muthenya wa last Sunday ni nguka na mheshimiwa na ningomba gucokia ngatho na atakinyite haha tondu rimwe andu ni mauga na magekira iriko no ikaga gukinyanira no tondu Ngai ni akinyithitie na tugakinya ri nikio twi haha na ena murata wake omurehire no nyendio eguo koguo atugeithie cetagwo Bwana Mapesa twinake thino tukinyitana na mheshimiwa uyu hena forum twinayo iretwo Nairobi Forum na wira wa forum iyo ti siasa muno ni coordinate kana ku make the sitting leaders marute wira tondu gutindi kungikorwo gutwikaga hindi ciothe ithui aikia kura tuthia tugaikia kura twaikia kura tukeherera tugacoka ringi guikia kura ni wira witu kufuataga andu acio marute wira niguo ni sawa sawa na tondu hatina time tutikomba kuria maundu macio thaa ici komba welcome my fellow mheshimiwa okiamugeithie etagwo Mr. J Munene. Asanteni sana. Bwana asifiwe. Bishop na the entire clergy na kanitha mwathani agocwo. Amen. Ngai ni mwega. Hamarito makwa njitagwo James Munene na kiria gitumite njuke haha ni tondu wa murata wakwa etagwo Njoroge. Ni tumenyanite tondu tukoretwo forum itagwo Nairobi Dialogue Forum na otoguo amutariria ni ndirarugama giti kia ubunge kia Ruisabu no itanamba kurugama tondu ni giikarire ndikwamba kumwira uhoro wa kurugama ngumwira maundu maria matufatie ihinda-ini riri tondu ni twaheire andu contract miaka 5 maturutire wira na twarora tugacuthiriria tukona twi mid term no turanegena na riu ngauga tutingithie na mbere na kunegena ni ihinda ritu twimenye nigetha tugithie na kuria mbere ni tugukorwo twimenyete tutigutura tutengeraga turia rwimbo ruinagwo ni wa weru rurero kuga gutura ndengeraga ta thwariga iweru-ini tutigutura ihenya-ini o twauma twari githurano kiu kingi tukiuga tukira Uhuru amalize aende riu nyingi twi thabari-ini ingi no kunegena turanegena riu no nginya twitikire tukiriririe riu twambe tumenye kuria turi na kuria turerekera tondu twatura inegene o toguo bishop arauga Ngai ndendete andu maratinda mage complain ni ihinda ritu twambe twimenye tondu twi mid term na ni twacuthiriria turona no inegene rirathie na mbere na ni undu ringi mwira ni undu umwe tu
mwitikire gucokanirira nigetha twambe twimenya ni tukumenya thabari iria turathie na tondu njukite haha ni tondu wa mwariko wa muheshimiwa ni njukite nigetha ndute kana heane ite iria muheshimiwa hoete na tondu nie ndi mumemba wa kanitha uyu ngoretwo ndi mumemba no korwo ndikoretwo ndi kanitha uyu ngoretwo ndi guku ni tuwaina na bishop for quite some time tukoretwo biacara-ini for quite some time nie ndenda kuruta ite iria cingeiga na family yakwa nigetha tuoka guku tugakorwo tuhandu turikaraga thi kana undu ucio ni muru kana ni mwega riu nie ni nguruta ite ithathatu tondu family yakwa ni andu atandatu nigetha tuoka guku tukona gwa guikara mwathani amurathime. Thank you muno. Na gugu kwina muheshimiwa ungi etagwo MCA ni mukumuonete onake nio kianjikiririe ona ni ndi family na mutumia wako nake agiokia akijikiririo na ni kiria ndi nake. Asanteni sana mheshimiwa MCA. Mheshimiwa ni anyongerera giti. Yone mutumia wakwa ala matakimwe ka West 1 2027. Mwathani amurathime ni tuguthii na mbere kunyitanira kuria gutha tugucemania twacemania tondu twi mawira-ini ihinda-ini riri tukaraniria nigetha tuthondeke mabũrũri uyu witu. Ngai amurathime muno. Asanteni sana. Wow, thank you. Rekei tuhurire aheshimiwa acio ruhiru wega na mapesa ni gutumanite ungigwa handu hena mapesa mbeca ciho no ni muki organize hau Mr. Njoroge ona wiki yengi no turabatara mheshimiwa turenda guko guothe ni ukona ite ici cia ha mbere turenda guothe kule kwina plastic na tondu ni njoe wi mundu murathime thio organize o kaundu turenda ite 500 ungithio organize uguo turehere ite igana ashirika aya angi ni megukorwo makimenya icio ingi uria cikuoneka. Thank you so much. Aciange agikohe mundu nigetha tuko tukioya kirathimo hamwe na mheshimiwa mundu wina giti giake. Thank you. Na hari angi maranjirite ni makandehera Sunday uguo ni nguhoya kariko ni thiri rekio hingie otoguo bishop atwira kana kiugo giatwira tina kuringiririo tago ni ngoro yaku yatuikire yakwa hindi uguo itikira gutia uguo waugire nake Ngai atuike wa kumurathima. So by next week ama next week but one kutakuwa na viti bishop kuri andu magurite ite na so far ni iguritwo ite igana rimwe na iyo ni roti ya keri na ndirona hari muthuri haha mwanake haha wa youth. Ngai akurathime muno. Wow. Uyu arugamirire youth na ni maruta 18,000 koguo ni magura ite ithathatu gite kimwe ni 3,000. Thank you so much my sister. Onake ni atuongerera uhoro uyu ndurathira ungithie urathimwo wiki ino enge twika wa gukorwo ukiona kiria weraniire nake Ngai atuike wa kumurathima. So thank you so much my bishop ni undu wa kahinda kau. Wow, onei shosho thank you muno bishop. Shosho ni ararutite ngiri ikimwe uguo rekei tumuhurire ruhiru wega kiu ni githomo kiega giko shosho ni araruta ri we wi hau nawe itikira gukorwo wi part and parcel yondo uyu Vero. Wow, thank you so much. Ngai akurathime ni undu wa mahinda reke njokerie my bishop and thank you so much. Asante. Thank you, chairman of partners. God bless you so much. Appreciate our chairman very well. On my part, I'm so happy to be in this holiday, Good Friday, and tomorrow is Easter Monday. Is it true? Easter Monday. Yes. Would you mind to take just a minute and wish someone else a happy holiday? Yeah, just that. Yes. With a happy Easter. Irathima na irathima mundu ira mundu maundu mega irathima na
rogama hau are guo tondu praise him adu ara mendaga kurathimana murathimani akoragwo arungie nigetha rathime ucio ungi. So I want as a church wish someone wait kuna ndo majiri nikikurathimana tene atiriri turari horo wa kuriuka kwao Kwa Jesu. akorwo he mundu haha kaundu gake karari gakuo haha turerwo ati rathimana Rathira mundu maundu mega rathimana rathima mundu rathira mundu maundu mega. Thank you. Aikura henda kurathira mundu maundu mega thio titokienda kumenya mathina to uburi ndungihotekeka thaa ici mbara mundu agereire uburi no ureme no tera mundu atiriri maundu maku maroriukanira na Kristo akiriuka. Just move. Ndikwenda rathime mundu umwe rathira andu tatatu kanana kana atano rathira andu na warona mundu taraima haria akoragwo umenye no mundu utari na irathimo nyingi ndendete kuheana. I just want you to bless someone. Rathira mundu maundu mega. Yes, rathanira yo na inywe maundu mega. I just pick good things to happen to you. Good Easter, good resurrection of your everything. Good resurrection of all what you do. I pray the best to happen in your life. The best ever to happen in your life. I prophesy the best to happen. The best Easter in Jesus' name. By remembering in Jesus' resurrection. Katika kukumbuka ufufuo huo na kufufuka kwake Yesu. I want to wish you the best. Vero, wish you a best Easter. God bless you. Easter nzuri, Easter poa sana. Na watakia wote the best. May you be resurrected. May everything about you be brought back to life in Jesus' name. May you come back to life in Jesus' name. I say all the best to happen to you. All the best to happen to you. I wish you a very, very happy Easter. The best Easter to happen to you. Hallelujah. The best Easter. Amen. The best. I wish you the best. The best to happen in Jesus' name. The best to happen. I pray the best. Gayatume maudu marioke. Goro irioke. Goro shiara hoke. Maroho mara hoke. Gayara mora hore. May you be happy this Easter. I wish you the best Easter. In Jesus' name. I wish you the best. Amen. Acio tohota gukinyanira nao ni wega. Aria tutanakinyirana nao ni mwakinyirio ni aciange wega wa Ngai uroikara na inyue. May God be with you. May resurrection of Christ mean something in your business, mean something in your family. Thank you very much. Thank you. May God bless you. I wish you the best Easter. Radhimanai Thank you very much. You know, this year, kana mwaka uyu ni urathi narua muno. Murona uguo? Turari haha mahiga muthenya ungi kuruga mwa Ngai witu ni agirire kugocwo ati mieri ena twiho
Are you there? Yes. Uko? Yes. I appreciate my friend Munene, my friend wa Uba Nashia Gemaruta support the vision of our chairman of partners and the vision that the chairman wa Ninio Gideons and the elders, we are heading somewhere together. We are heading somewhere together. I taught you Sunday. We talked about the noble things. Truth. Excellent. Admirable. And then how they took you guys think of such. Are you still thinking good things? About yourself. Are you thinking about yourself? Yes. Are you wishing yourself the best? Yes. Netomofudida giatafarira ine ekoragwo na haha etagwo magesha tukorana mutumia ongemurata wakwa na ndikoragwo ya Bible school the Bible study. We discuss life with my friend another lady na hapa Juma hadi tunakutananga, and we talk of things that I taught you on Tuesday about foundations. Foundation, you cannot build anything without foundation. You do the foundation first. Is that true? I want you to stand, please. Listen to me when you're standing, briefly. Agikoro do geda, we mwene do geeda, dole modo geda. Todo Biblia yukaga eda modo rioge. Kogwa we dora di mono rewe ketetia. Imagine ya mwanyo mwana mati edete, please. Onari how edete ora kenyi ya volume. Can I please? Todo ha ahonoki. Na do Pentecost heke hujoke hujetio tene tukenyarara muno tukenda ando agi muno ungithima naki. You should start with yourself. No, please. Ndiramwira pio no na tumia emena itamba ya Dibora ni andu memenete o enyewe na Kenya na Mudibora we yendete ni Kenya shuma Kenya basi chama ni athuri acio murigainie nao ni andu menyaraire pio hatiri meyendete hau o tiga muturi agire metekira meyendete tiga muturi tu nyonia na moko muturi wako ya ndori hurwo ni thitima ukihaica iguru te kwemenyerera mundu yendete ni emenyagirira now ahujia muno na ha ni andu memenete pio aya the Kenya na mundu yendete personally. Let me tell you the beginning na instrumental simahoreri hanini tu modo owothe ogenda mundu ungi mano abiriirie na kwiyenda we nigetha amenye kwenda ungi you start by knowing how to love yourself. Uria twahunjirie haha Sunday, the noble thing, right thing, truthful things, admirable, excellent, praiseworthy, wiyethere position iyo gwaku na ndukenyurire mundu uturo waku ona gicunguruma kia igiri kana kiemwe ati determine how you are happy, when you should be happy, and how you should be. And I told you, in this church, Priesthood Church, all over we are in Kenya and outside. Kiria tutangi gwitikiria no gukajaga. No tugwitikiria gwikira kindu kingio giothe urakenio nikio, provided your nakedness is covered. So this is not a rule of Deborah's or Gideon's or youth pastors or what. I'm talking to you as your bishop, the father. All through, I'm the pope of this church, the Holy Father. And so I want people admiring themselves. When you have your money, before you please or give to anyone, start with yourself. Give to yourself. Wakoro tutwara out wetware wite wairimu nituthie mwakinya ha wite wajiro nitushuhe ushuhe ta mundu ona kageta utare mugi to maundu mangi no hage mundu ungi gwikira ogu wana gathimu kega thiugure wana waikara mucie igira namba-ini cia Facebook no paybill witie KFC ikureho na nduthio hau neguo na ndenda gukura korwo ni uri twana na we single geraga mbucire-ini natuo ukamoera ona kuota ikiro mucere-ini meyende ithwe hindi itu tukirerwo cabaci twacinagira tari kigoco tungiagwiriire gwitu gukorwo cabaci twambagiria na rwimbo rwiho rwitagwo rwa gukena tukainira cabaci iyo muno
Omodo no waiting. Imagine, how can you be having 1,000 in bob in your pocket and you are not eating well? You don't love yourself. You should start loving yourself so that you may love me and love anybody else. Number 2, Biblia yukaga edagai na meshiria maku na mwere waku wothe na hinya waku wothe. Kumania na hau riu ayagi ni tukwenda na oguo, tukwenda na kahora. Wabewe ede gai ayagire. Tutapendana tu pore pore. Siyo itaenda tu namna hii, namna ile tu pore pore. So, as priesthoodians, I pray and I plead with you, love yourselves. And when you continue loving yourself, modo yedete aikaraga handu hega. Mheshimiwa mnataka kwa hivyo yarenda ite idada tu ndo asiana ciake na mutumia yake moka guku. Ona weri, woka giving, tiga gwetera scripture. Woka neite iraha no, understand you are one of the sitters. Na mwiri waku ndwigadeire guikaririo rubao iguru. Na mutongi iguru. Nĩndĩraugire tiarĩndĩ ndiramenye eko no oka nĩtũrathiũrũrũka mĩciĩ nake na chairman nĩgetha tũkorora nginya gatĩ tũne ũrĩa wĩyendete biũ tũkore mĩtũngi ĩtatũ mĩteme mbaũ njigĩrĩre ihiga-inĩ atĩ nĩ kwĩnyerekia nĩgetha mũkona muoyo ndũngĩheo nĩ Ngai mwĩrĩ ũyũ ũnyarire wetereire ũngĩ nĩ ũgakinya kũrĩ tũheo mĩĩrĩ mĩerũ Ngai akwĩre ca tondũ no ngũnĩ ũngĩ ũwĩke ũrĩa ũrekire Oriogi. Drauda bagia drau kinyaga. Dudia salon dudia kinyuthi. You must love yourself. Todo deno dei karagwa muno. And once when amwere yo mugatigana mutikona na mwere yo rigi teri ugatweka teri na rero karahuka the Bible says okahubwo mwere oge. So you have this one body for once. Love yourself. Wajireria kwenda ni okwenda andu angi. Wona mundu menete andu we mwene ndeyendete because it starts there. When you have love, self-love, you can be able to accommodate others with their weaknesses. Amen? Do you love yourself? Nedada kamera yona ni edwaya. Negeda kule ndo manyandika kila comments na kuuja. Ako neighbor shakuna moedo yedete kurugania uriaga mashakura. Ado ataka ni moedo yesiuma kwa Monday to Friday ni marigo makoroma marigo only. Ado ataka ni moedo kwa mutumio yo kwa muthurio indo iria ciumaga ni indo cia mundu winyaraire onogenda kumenya mundu yendete na mucurio wa nguo indo nguo iria njurie nguo-ini ni igukwira o ni mundu tangika ikara Pastor Kitita, I'm happy that sometimes ago you didn't love yourself. Now for the last almost 1 year si mnaona anajipenda. And she is a happy pastor. She is smart always. Na hau kabareta mwaka-ini wa mirongo. Mwaka-ini wa girigire na mirongo na idatu. She didn't love herself anymore. I think she was going through something. Today she is a happy woman. She makes me happy too. I love what you are doing. I love happy pastors, happy Deborahs, happy wazee, happy priesting. You cannot offer anything to God when you are not happy. Na mundu wothe ukenda guthukia githima kiu ndokamuhe chance todo life ti guhe tukareke mundu athukie short Sophie short so happy mirimo yoka I told you merino itu no kinyegera na maundu mau mothe mathina landlord kajo governor ni arenda nyamu cia migunda ici cokagio Sitagwo do Radland. Gugutire hingo gukaga mai no magere haku. Diro no yage kindu, thitofu no yage gwakana, gasi ne regaga ngima enuthu. Ucio tundu wa gutuma riu urakare. Your joy should be given to yourself. Muiritu akwa hika ne wega akeka kuhika aciarira mucii ne kaba agite guciara kana aciarire ku. What is better? Etikaba agiciarite. Na to tiri akure. That should not kill you. Mothers who are here, that should not kill you. Behavior immoral, but that should not kill you. So I am taking something called positive side of life. Be positive. Time morning, get to the other life.
Come on. I want you to love yourself. And I know when you are loving yourself, because self-lovers, they might smile. No kwe mudo koragwe dal, to dahikire, dahikaniri, dagire siana, ugeniagire nyige muno, aratarako na tehirie. Ogerewe ave a relationship ya kana, sio the gutire thiaga wega. Dukamake, you are an expert. That's why sitaradi wega. Utoganaga na andu matangikinyira level yaku nikyo meheraga, because not your level. Kone level yaku mugiri onao. Koko korohe mundu eherire maisha manyo ire tu aya ti tondu muri oru ni mundu waremwo niwe nduri level yake ndangihotire guthi na mbere na that level. So what I'm doing now is to tell you, let us be positive. And I love this church so much. I love this church so much. And I love preaching so much. And I love doing this so much. I love bringing metaboine so much. Difficulties and challenges cannot stop anyone to do what he loves. Do you hear me that? I want to put this cross to you. Sunday coming is 27th Sunday of this April. We are ordaining the newest bishop in this church. Reverend Mwangi Zakayo. And I am telling you, his man coming so strong after me, so strong after me. I'm preparing a pillar. Modo agithiko hikania kodo muthenya wa mbere kuhenda guithigi nigetha ithe wa mwana matikanoe mundu gitondo kwina ki kwina ithigi. So this church is becoming prepared for the future. We are having men and women to do the future. Men and women to do the future. Mwaka wa 2023, 2022, 2024 and this year we have ordained so many people. I think here Dafashi ordained Washira, Getita, Charles Tunamoden June. We have ordained bishops from Joro, Wirikwe Kirinyaga. We have very, very many men and women of God. Maybe you have not met them. This can tell you the church is growing. And I'm telling you, Mudu mukegu nawe otamenyaga. Riria gathi kana riria gakorwo atari ho kana atari hinya. Doe ginya ciana ciake no gatuika a father. Look at the Moi's family. Even when Moi was old, ni amenyaga utawara wake no teti ukoyo ni Gideon, the youngest man in the house. Na kimatumenyaga na arema kuita matoi. Mambo iliharibika tu. Jomo Kenyatta alienda kuna Uhuru Kenyatta. The name is there. So, we are preparing men and women. We are ordaining these men. We are ordaining others. And I want to please you. From this year, from this month to August, I will not ordain anyone else. Sasa, Uyo Mwangi will continue to do so. Sunday we are doing a great thing, preparing a new bishop of this church. Sasa mimi nasikia mkiniita majina ya bishop akinini akihio. Hiyo tutaangalia hiyo Ejo, prophet tutaangalia later. Lakini kwa sasa we are ordaining a pillar where this church and our churches all of there will have something who will acting between me and the church. So it is strong. It's good. It's good. I wish you and I pray that you come in all after service Sunday. You receive that man. He is a friendly man. He is a man of big heart. He loves all. Na mimi mwenyewe. When some people I believed in left me, that man came in handy. He saved me. He gave me life. He wanted what I have. Na thaisi Ngai nĩamongerete niĩ thĩinĩ wake kwĩna gĩcunguruma kĩa 94. And the other part, the man who came, sometimes it's disappointing. No rere ciana no cicio igakũgaya irio kũreraga thutha-inĩ cigatuĩka cio. I have preached for 35 years, but for the last 4 years, that man came when I was down from COVID, from my mother's sickness. All that time he has been there. The gift you can give him is to just be there when he receiving the anointing and calling him that new name, Bishop.
Tuko na Bishop Muthee na wengine. We are receiving this man. We are working together. Na maybe haria ndegethio rege tugikure twina muthuri gwitwa Richard Barire haria tugikora tutirathie muno. Sasa nyinyi wengine mtaendelea. So Ng'ang'a wa Bathi and the rest Karomo, you must work hard. Don't think that I live here for long. I won't. No ginya mutu ikia hujia, no ginya mutu ikia na inyua tugati. And the church will have to be there ever and ever, with me or without me. I don't say this because I know they may say that Bishop is leaving, Bishop is retiring, Bishop is doing well. You say I'm going where? For real? Where? Ganyita siana? Gabebe seat? No. What I'm doing is, I'm a wise man, I'm an elder. I must work in preparation. Who will be there when I won't be there? The church must be strong. So that's why I'm ordaining people. That's why I'm supporting. And it will be a big day Sunday. Very big day. Lifting that man to be what God spoke to me in prophecy and what God spoke to him. The reason why he came to Sir James and Sir James brought him to me. So we are coming on strong and we are doing the best thing and the strongest things. I invite you for him. You see the poster there. He is becoming the newest bishop, the most new bishop in this church. And he will have a lot to do. A lot to do. Mutamuona kwa mambo nyingi. Sasa hii kazi ya maharusi, wodhika, wekatia, hiyo si mambo ya hiyo masjina munaniita aki something. Wengine wafanya hiyo kazi. Mudu anagia na andũ a wĩra. Ciana ciake cianeneha andũ a wĩra nĩ kwehera meheraga. Nigetha andũ a wĩra mainũke, ari ake makamage. Etiguo. So support him, praise him the way we worked. Mahiga team with you, all of you. Let's make this event the greatest. Reverend Mwangi Zakayo, from now, we wish him the best this week. We pray for him. We pray for that day. And I am myself watching him. I see this man like Jesus saw Nathaniel. Akiuga modoria nego muonete ginya komete rugura mote. I saw. So I saw him when he came. And all these people, I see what they are doing. I see everyone. And I wish you the best. I will support you. I am here. I'm here. And I'm watching and I'm doing things. Koko gaya murathime muno na mwike maundu maria magireire. Ndirenda tha ici tuigue kiugo kia Ngai. Are you ready to hear the word? You have done all the best things to others. You have not wished me Easter, myself. Did you? Asa ni dinaigwa mundu wa jethera wiki. Can you sit down for a moment? Daigwa murauga happy Easter. Who are saying so? Because mureke mutigota kuga kana. He just give me a hug. Sasa nyinyi niambieni. Thank you very much. Kuna Catherine, sister to Magda. Where are you, Catherine? Jerry? Sister to Magda. Come, Jerry. From out of the country. Huyu ametoka nje ya huku, amekuja. Na sasa nimeona Magda, sister yake pia. Ni wandogo hivi. Nafikiria hii kitu. Come. God bless you. You want to say hi to these people? Wasalimie tu. Bwana asifiwe. Praise God Church. Kwa majina ni hivyo, nimeitwa Catherine, unaweza niita Kate. Mimi ni sister ya Magi. Sijakuwa Kenya for a while. Nilikuwa Dubai, nikarudi na nikasema nikuje niambie Mungu asante. Thank you. Just appreciate his God to bring her. Thank you. Thank you very much. Your sister is good. Ako hapa atakuonyesha Kenya tutaishi aje. Especially Nairobi lazima tuwe wajaja. Ni ukuonio mikira guku rethiago. Ona mundu mugi atakuonyesha. May God bless you. We give thanks to God because of bringing you. We worship God who have taken care of you. May God bless you. May God give you wisdom. May God give you settlement in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. God bless you. Asante. Thanksgiving. Haya, alikuwa na Thanksgiving. Moko na tuweke atia. Tuonana na thutha service oni. Okay, you can just give in the numbers that Thanksgiving or Mweni just help her. Just go to Mweni, she will help you. Now, this is a good Sunday and a big one. Todo more than na chairman
2-man coordinators of the service. But now we want to hear the word of God. But before we hear the word of God, direda aithuo the haha na praise team tuine rwimbo rwo gwate dikariganirwo kana dikiriganirwo gucoka haha. Okay? We can do that and hear the word of God. Dikariganirwo dikiriganirwo na that we do it to dikariganirwo gucoka haha. I don't know who is singing amongst you. Okay. Twende kazi. Amina. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Karurukiro cio ngimuhe ithano cia iguru mwire wi murathime. Amen. I take this opportunity to honor and appreciate our Papa, our Bishop, Bishop Maina Getahi Wangari. Thank you. God bless you so much. Thank you. Thank you, Bishop Muthe and the team of Kranje. Now praise team, you're good. Praise the name of the Lord. Tell your neighbor 30 minutes. 30 minutes. It is honorary Bishop. Ogithoma muraini umwe tumetha kenda na 45. Hallelujah. I respect God and I honor God for you. Gwario horo weigie the power of the cross. Ero cionge hinya wa mutharaba. Hinya wa mutharaba. Ira mundu ngiwega mwire hinya wa mutharaba. Hinya wa mutharaba. The Bible says in the book of John chapter number 3 and verse number 14. Maybe you're seated in the presence of God. Thank you. Thank you, my bishop, for giving me this opportunity. Johana ithatu na muraini wa ikumi na inya. Twe maburaini
magukua na kuriuka gwa Kristo na koguo ni wega kumenya gikuo giake kiugaga ki na giekire atia thiini wa miturire itu tondu togukua akuire na kuri andu aria othe makuire na makiriuka no Kristo tutetaga mutigaire acio angi othe ni atigaire but Christ he died and he conquered the death koguo muthenya wa muthi muoyo na bishop wewe tutongoria twira tugeithanie ngeithi cia thayo na twira na kiria gikuite thiini waku kiroriuka. Praise the name of the Lord. Amina. Yeah, can you read for us? Johana 3:14 na ta uria Musa ahaicirie nyamu ya thi iguru weru-ini noguo muru wa mundu ena bata ahaicio iguru nigetha mundu o wothe witikitie agie muoyo wa tene na tene thiini wake we. Amen. Otoria Musa oire nyamu ya thi ya gicango akimihaicĩa muti iguru ni tondu weru-ini ni kwari na nyoka na koguo Israeli marumwo ni gukua makuaga akirerera Ngai akimwira riu tiga kundirira ringi ni tondu ni kuonekete kihonia akirwo thie wathondeke nyamu ya gicango ucokio micurie muti iguru na mundu arumwo ni nyamu ino ndekubatara kungaira ekubatara mecuthiririe na nigetha hone na kiugo kia Ngai kiuga atiriri hindi iyo Musa akiambararia nyoka ya gicango no muthenya wa muthi tutigucuthiriria nyoka ni tondu Kristo niwe wambararitio nigetha hindi iria twamung'ethera hindi iria twamucuthiriria hindi iria waigua wakinya mwico ukambararia maitho maku meciria na ngoro yaku ukang'ethera Kristo naguo mwiri waku ukagia na hinya na kio keregerero giaku gigacoka muoyo ndokana nigetha ngwire muthenya wa muthi kuona ni ariukite gikuo giake togokua tu gikuo giake kiari na ngurani gikuo giake kiari na meaning ndahoya muthenya wa muthi kiria gikuite muturire-ini waku cothereria mutharaba ni tondu wacothereria Kristo maundu manene ni mekikaga wacothereria Kristo ni kuri no riukio wacothereria Kristo maundu maria manakua ne mariokaga. Mwathani arogocwo. In the book of John 3:16 tugaga amuoria Ngai endire kirindi gia guku thi ni arutire muru wake wa mumwe erocio nge muru wa mumwe tondu Ngai ndari na muru ungi tondu thiini wa Edeni Kristo kana Adam and Eve hindi iria mehirie makiingatwo mugunda magikorwo ti ariu a Ngai koguo Ngai akiruta Kristo ndari na muru ungi ari o wetu no gikuo gia Kristo kio kia Ngai kiugaga hindi iria akuire ndariukire wa mumwe ariukire ari irigithathi ria Ngai. Praise the name of the Lord. Koguo gikuo gia Kristo niho guciarwo gwaku na guciarwo gwakwa kuonekeire riu ti wa mumwe hindi ingi because I and you we are sons of God kugerera gikuo kia mutharaba koguo gukua gwake ndakuire ni kuhoteka akuire nigetha njiarike. Praise the name of the Lord. Tell your neighbor riu Kristo ti wa mumwe ne tondu ndi mutaranirie. Tell your neighbor we mutaranirie. Hello. Gikuo giatumire he is no longer the only begotten son. Na kiugo kia Ngai kiugaga mbeu ya ngano itangigwa thi ituraga iki no ingigwa ituike ya gukua eciaraga gitia kia ngano muoyo arie woiki koguo agiuke mbegu agigwa thi agikua hindi iria akuire uhonio waku ukioneka hindi iria akuire
akwire kerumi kiria twarumetwo nakio gekiehera erocio kehinya wa mutharaba. Praise the name of the Lord. And you know hinyoyo wa mutharaba chokiaga kiugaga hedere ariraga mogotaine wa Gethisemane amenya gukua gwake ni gukuhereirie Ngai akimutumira muraika ndamutumeire muraika amuhorerie atumire muraika amutungatire ya githungu yugaga the angel ministered unto him na kiugo kiugaga atungatwo ni muraika ngoro yake ni gutungunyanya yatungunyanite ikaishiwa na nguvu. Ojera ungitungatwo atia ni muraika handu ha kugia hinya ngoro yaku yorwo ni hinya tondu muraika mwirire atiriri maria magetha ma awa no getha moke kwi baba ri kurabatarikana thakame itariri na kaugu kana kameni na thakame yo thiini waku. So Jesus erirwo we niwe igongona riria rigutuma andu aya moranirwo na Ngai macokanwo na Ngai. Ngoro yake ikeinama no acothereria kiria kiaigitwo beyond the cross akiuga ningokua mutharabaini nigetha andu aya makana tura muoyo. Uhoro uyu tuhunjagia ni mukwire, uhoro uyu twanagirira Ngai uyu twitikitie ni kuri igongona riarutirwo nigetha ugatura muoyo. Mwathani arogocwo. Na koguo mundu ungienda gukuruma, mundu ungienda kuhukia utungata uyu no ambire aandu igongona riria riarutirwo mutharabaini. Praise the name of the Lord. Tell your neighbor for me, my neighbor. Ukienda kunina abodiru na Kristo wamunina no hote kunina, wamunina no hote kunina kigongona geke, wamunina no nini otungata. But as long as ndukihota kunina kiria Kristo atwekire, then I'm not your candidate. Praise the name of the Lord. Hey, tell your neighbor hinya wa mutharaba are wa mumwe no heteria akwire agetiga gutwika wa mumwe tugitwika ario erocio ke ario ario akai koguo kiria kiari gia Kristo ewoiki. Today I am a partaker of the blessing na demogai I become modo kegairwo. I have inheritance riria Kristo todo tiwiki. Praise the name of the Lord. Okigia kana kamwe ucoke hihi ndehingĩke mwana ũcio akinyie mĩaka 18 ũtarĩ wagia mwana ũngĩ akoragwo akiuga ciana indo iria ciothe ciĩna mami kana baba nĩ ciakwa. Then Ngai akĩringa kĩama wongerere kangĩ indo icio automatically cigatiga gũtuĩka ciake wiki cigatuĩka ciao. Kwĩ maũndũ marĩ ma Kristo tondu arĩ wiki no gĩkuũ gĩake gĩgĩtũma tũtuĩke agai hamwe na Kristo. Praise the name of the Lord. Nĩ kũrĩ kĩrumi warumĩtwo nakĩo, nĩ kũrĩ kĩrumi ndarumĩtwo nakĩo. Watho wa kwanyu waugaga ndũbatiĩ kũrathimwo, marĩtwa ma kwanyu maugaga nĩ kũrĩ kũndũ mũtakĩraga. But the
Bible says hederia shuririo mutharabaini gukiandikwo getha gukinyanire ati kugwatwo ni kerumi ni urio shuretio muti iguru arumirwo getha rathimwo akioneka akinyete mwisho nigetha we utore muoyo. Tell your neighbor, for me my neighbor ne kore na mwihoko, my neighbor ne kore na keregerero, na kio keregero kia dware athingu getigatura no gigakinyanira. Tell your neighbor, for me my neighbor ne kore na keregerero giaku getigatura na gigakinyanira. Era mundu mwe keregerero no gigakinyanira. Praise the name of the Lord. Oria mundu mwe mwarumetwo mukerwo atia kwanyu kerumi gia kwanyu kiugaga atia. Praise the name of the Lord. Andu metana mucemanio maugaga kwanyu mungithie kinya agetweka kerumi nigetha nie ndetorere na thayo muthenya wa mothe. Rugama na iguru uge ndimurathime. Stand up on your feet and declare ndimurathime. Tell your neighbor, for me my neighbor ndire murume ndimurathime ndire murume ne tondu wa wira wa mutharaba. Praise the name of the Lord. Kiugo kia Ngai gikoria atiriri kuona Ngai ndaigana gucaira morio wake mwene agitwete ucio ri angikiaga atia gututuga na indo iria ingi ciothe. Praise the name of the Lord. Romans 8:32. Romans 8:32. Praise the name of the Lord. Agituhe morwe kuona ni atuheire ucio akiaga atia gututuga. I'm still waiting. Kaidre akiaga atia. If you're there, Apostle Jane, you can read for us. Nariri haria athomaga mandiko-ini ni haha hau hatingikorwo he aroma inyanya 32 ni hodi ona Bible ingiandikwo ringi ucio utaigana gucaira monio wake mwene ri tiga o kumuruta amurutire ni undu wau ni undu wau ni undu witu ithuothe ri agitwete ucio agikirega atia gututuga na indo iria ingi ciothe. Indo iriku niki urabatara kungikorwo ni atuheire morwe murimu ni take atangihonia macira ni take atanginina ndwari ni take atangihonia no cio ugire ndokia barara agituhete ucio no kirega gututuga na indo icio ingi ndukigweta indo icio ingi. Praise the name of the Lord. No korwo utari muhiku but no akwirire Ngai ndangikuonera kungikorwo ni eneanire Kristo. Njoreri ucio ngi muthuri ni take, mutumia ni take, biashara ni take, kansa ni take, sukari ni take, pressure ni take. Agitwete ucio akiaga atia gututuga na indo iria ingi ciothe. Kansa ni take. Rugama uguo nguhe uhoro wa Jesu ucio hindi iria aciarirwo Herode ni endire kumuraga akira aciari ake oyai mwana uyu muthie mukamuhithe Misiri. Ngai ni anyitaga mundu agathie kumuhitha kundu gutahana Ngai. Tia gucoka guthekerera mundu wothe wamuona ukaiga ati arutaga wira wa kwendia baa utakiwika ni muhithe kuo. Yes. Hey. Ngai ni akuhithaga
kuma nginya Saitani ndamenyaga wikuo. Oh yes. Ino suka muria netia tugacoka guthekerera utakirikira ndi muhithe. Oya imwana oyo muthimo muhithe Misiri. Yes. Kuu nĩ kwa ngai cia mĩhianano. Kuu nĩkuo kwa ngai cia mĩhianano. Ngai nĩ ahithaga njata ciake. Ndacihithaga ũtheri-inĩ. Acihithaga nduma-inĩ. Hallelujah. Na no wone mũndũ ũtindage ũkĩmũtuĩra cira ũtakĩoya mũhithĩtie hau na gĩtũmi kĩrĩkũ. Inyuĩ mũthimaga arĩa angĩ na tũbirũ. Karathi woma no Ngai. Ũgĩcoka Herode ũcio ona ndananyita Jesu akĩũraga ciana cia kuma mĩaka 2 gũcoka na thĩ. Gũkĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo age gap. Jesu rika rĩake atigirwe wika. Ũngĩka atĩa ũngĩtigwo ũtarĩ na mũndũ wa gũcera nake? Tondũ rika rĩake rĩothe nowe watigarĩte. Na nĩkĩo Jesu ũramuona hekarũ-inĩ agĩcera na athuri, tondũ gũtiarĩ na andũ a rika rĩake gũcera nake. Tia gũcoka kũnduĩra atĩ nĩ njaraga na ng'ania ũtakĩũĩkana nĩ dispensation yahĩtũkire, ũtakĩũĩkana nĩ maũndũ mahĩtũkire. There was an age gap. Maũndũ ũngĩtigwo thutha rĩ, ũngĩka atĩa? Ũngĩtigwo thutha ũngĩka atĩa? John 10:17 ũrũgamĩtio ũguo. Apostle ndũkage hau. John 10:17. John 10:17. Ikoga nikio ithe witũ anyendete. Ĩkĩra mĩhũmũ nikio ithe witũ anyendete. Aida atĩ gĩkĩ tu nikio gĩtũmaga ithe witũ anyende. Nĩ ũndũ ngũtũra muoyo wakwa. Nĩ ũndũ ngũruta muoyo wakwa nĩgetha njoke ndĩũyũkie rĩngĩ. Ngũruta muoyo wakwa njoke o niĩ ndĩũyũkie. Tatita form yule tatithia na hau mbere hanini. Gũtirĩ mũndũ ũkũndunya. Nĩkĩo gĩtũmi kĩu baba anyendete. Nĩ Jesu roiga. Gũtirĩ mũndũ ũkũndunya niĩ muoyo wakwa. Nĩ niĩ ngũruta niĩ mwene. Nĩ niĩ ngũruta niĩ mwene. Ndĩna rũtha ndĩũrute. Na ningĩ ndĩna rũtha njoke ndĩũyũkie. Nĩ ndathirwo ũguo. Nĩ awa. Reke ngwĩre kaũndũ. Rĩu gũtiramakania wagwĩrĩire ha. Mbeca ciaku wacigũithirie ha. Kĩhingo gĩaku kĩagwĩrĩire ha. Ndũrĩ ũrarĩkia watho wa baba. O hau ciagwĩrĩire rĩ, wĩna rũtha rwa gũcioya rĩngĩ. Amũkĩra mbeca ciaku we. Amũkĩra mũciĩ waku we. Amũkĩra hinya waku we. Nĩkĩo gĩtũmĩte baba anyende. Tondũ niĩ no njige muoyo wakwa thĩ na ndĩwoe tha iria ngwenda. We don't quit. The reason of Easter is taking back. Oh yes. Is taking back. Taking back. Hallelujah. Ndĩna rũtha njoke ndĩũyũkie rĩngĩ. Hau nĩ tũkũrũgama mũno naho. Ndĩna rũtha njoke ndĩũyũkie rĩngĩ. Tondũ nĩ ndathirwo ũguo nĩ awa.
hatire kindu murusete mutegucokererwo ni kio riki. Ngai witu ti mwarimu, Ngai witu ti examiner. Ndangĩkũrehera kĩgeranio kũgwa, na nĩkĩo Biblia yugaga marĩa mothe mũkũgerio namo no mũkahotana mau. Na nĩkĩanĩrĩire mũriũ, kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ mũriũ arutire na arĩ ũmwe. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, mũgũnda-inĩ wa Gethsemane onake nĩ arĩrire akĩra ithe witũ njehereria gĩkombe gĩkĩ, tondũ gĩkombe gĩkĩ ndingĩkĩnyuĩra, no ũkĩnjehereria nĩ wega. Agĩcoka akĩra ithe atĩrĩrĩ, no ũkĩona nĩ wega ndĩkĩnyuĩre rĩ, reke ndĩkĩnyuĩre. Ta rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, tũtikoragwo tũrĩ akristiano nĩ kũhĩtania, tũkoragwo hau nĩ kũmenya ũndũ ũmwe, nĩ thogora warutirwo na gũtirĩ ũndũ twarĩ naguo ũtagacoka rĩngĩ. Angĩkorwo mũriũ nĩanire muoyo na agĩcoka rĩngĩ mũtharaba-inĩ nĩ arĩrĩire ithe akiuga Eloi Eloi lama sabakithani, nake ithe agĩkira tondũ akirĩire mũriũ nĩgetha mũriũ atũkuĩre, nĩgetha mũriũ amenwo. Gũtirĩ na mwanyu mũthirĩkanie, gũtirĩ na mwanyu wa kũũra, thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ kĩrĩa kĩho. Ũhoro ũyũ nĩ mũkuĩre, tell your neighbor nĩ mũkuĩre. Sometimes Ngai nĩ atũmaga ũgere kĩũndũ gĩtarĩ gĩthaka nĩ tondũ wa kĩrĩa gakwĩhokera. Kiugo kiugaga thĩinĩ wa Numbers 2 and verse number 10, hĩndĩ ĩrĩa Musa aciarirwo, nyina ona ndekũmũhitha rĩngĩ, akĩmũikia rũũĩ rwa Nile. Hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ wa mũthamaki amuonire, akiuga ndagwĩta Musa tondũ ndakũrutire maĩ-inĩ. Nĩ tondũ Ngai nĩ aharagĩria Musa, nĩ amenyaga ũngĩaga kũrererwo maĩ-inĩ, wona iria itune, ngoro yaku nĩ ĩgathirĩrĩkĩra. Akĩmenya gũkũgeria thĩinĩ wa ruo rũrũ, kũgũikia maĩ-inĩ, tondũ getha ũgatuĩka nĩ ũkagemania na maĩ. Tokana nĩgetha kwĩre atĩrĩrĩ, kĩu ũragerera rĩ, nĩ tondũ kĩrathimo gĩaku nĩ ũkahĩtũkĩra kĩũndũ kĩhana ũguo. Praise the name of the Lord. With all due respect, ũtarĩ wakuĩrwo ndũngĩhota kũũmĩrĩria mũndũ mũkuĩre. But until ũkuĩrwo wĩigue ruo, mũndũ ũngĩoka akwĩra nĩ nguĩrĩirwo, nĩ ũmenyaga gĩkuũ kĩhana atĩa. Tell your neighbor for me, my neighbor, maũndũ maya ndĩragerera tikai ũtiganĩirie, nĩ tondũ rũciũ rwakwa nĩngehokerwo. Andũ managerera ruo, andũ manathinĩkanio. Akiuga tamwĩta Musa nĩ tondũ nĩ tamũhonokirie kuma maĩ-inĩ. Praise the name of the Lord. It was not a mistake. Gũteo. It was not a mistake. Gũkuĩrwo. It was not a mistake. Gũikara kĩũndũ-inĩ kĩu. Getha hĩndĩ mũkanarũgama uge ndanagerera, ndanatuĩkania, ndanagera maĩ-inĩ, na Ngai akĩnjoya rĩngĩ. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wĩtĩkio ũgeretio no wĩhokerwo. I say it again. Faith that have been tested can be trusted. Oh my. Njũrĩria ũcio ũngĩ ũngĩhokerwo kĩ? Njũrĩria mũndũ ũngĩ nĩkĩ ũgereire? Nĩ ruo rũrĩkũ ũgereire? Hĩndĩ ĩrĩa Kristo ariũkire, Toma amwĩrire reke hutie irema ciaku cia mĩcumarĩ. In other words, eraga Kristo, nĩ njũĩ wanahonania, no getha ũtuĩke mũhonokia. Show me what you have gone through. Praise the name of the Lord.
Mũndũ atanakwĩra ume kĩhiko-inĩ gĩaku, mũrie we womereirie kĩ, we wagereire kĩ. Praise the name of the Lord. Ũtananjĩra nyume kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nyonia gĩaku anacokanĩrĩria andũ igana, then I can trust you. Yes. Praise the name of the Lord. Amen. You know, thĩinĩ wa mwĩrĩ waku wothe, matũ me mbere, maniũrũ me mbere, magũrũ me mbere, kanua ke mbere, no matũ me mwena. Wathiĩ thibitarĩ, ndawa iria ciothe tũheagwo cikoragwo na side effect ya mũtũrĩre waku nĩ kĩrĩa waiguaga. Ask your neighbor for me, neighbor, uiguaga kĩ? Ũthikagĩrĩria ũ? You know, just the other day, kwĩ hĩndĩ ndaugĩte ũhoro wa kũhĩtũkwo parking. He mũndũ wokĩte akera Mase, kĩmwĩra Mase, wĩtĩkagĩria Charles arie na ladies nĩkĩ gũkũ. Mase akĩmwĩra but nĩ pastor wao, kĩmwĩra nĩ hakiri ũkũgĩa. No ũrĩa waugaga ũguo niĩ nĩ anjaragĩria, wandaugĩte nĩ ngũtũma Josh na ndũme mwanake ũngĩ, na hihi ndĩmongerere pastor Wachira, thiĩ ndorerwo kana we nĩ mũndũrũme. Ndekwenda njarie na ladies, no we nĩ endaga arie. Pia jirani yako shetani afujikie msalabani. Side effect. Korwo nĩ athikĩrĩirie, angĩrĩ so much insecure, ona tũkĩaria na mũndũ. Praise the name of the Lord. Tacũthĩrĩria hau ũrĩa ũrorekana side effect cia kĩrĩa ũragera nĩ kĩrĩa waiguire. Tell your neighbor side effect. Side effects. Kwĩ mũndũ ũmenaga mũndũ ti tondũ wa kũmenya ũru wake, nĩ kwĩrwo nĩ mũru. Nĩguo. Very true. Side effect. Yes. Praise the name of the Lord. Amen. Kĩrĩa gĩtũtũragia nĩ tondũ mũtharaba-inĩ Jesu arĩrire hĩndĩ yogire Eloi Eloi, agĩcoka akiuga it is finished, it is finished. Ndokana nĩgetha nyanĩrĩre whatever you are going through, it is finished. Praise the name of the Lord. Amen. Hey. Yes. Mothe nĩ mathiru. You know, Daithia mũcũthĩrĩirie mũtharaba-inĩ gũkĩgĩa nduma mathaa matatũ, tondũ mũtharaba-inĩ akuĩte mehia maku na makwa, na agakua kĩrumi gĩaku na gĩakwa. Praise the name of the Lord. Tell your neighbor for me, neighbor, mothe nĩ marĩhĩre thirĩ. But nĩ kũrĩ ngoma twĩtaga self-sponsored demons. Niwe waciĩtire self-sponsored. Niwe waciĩtire kũringana na maũndũ marĩa waragia, the attitude that you have. We have so many people marusire destiny helpers because of the attitude. Praise the name of the Lord. Mũndũ tangiuga sorry. Hallelujah. Atungatĩri Bwana Yesu asifiwe. Na ndakaigue na mũtikamwĩre gũkinya haha na bishop witũ tugaga sorry nginya harĩa kũhĩtĩirie, na mũtikanamwĩre nĩguo ndauga.
Is it a deal? Yes. Ukimenya kwi miti gutanoka ngirigaca muno twetaga ya guciarithanio mikarobia ya guciarithanio wathiaga ugatua gathangu kana ka branch ka mutu wa muciarithanio ugoka uyu niguo mukorobia uria urenda gutuika wa muciarithanio ukarenga haha iguru ugacoka ukahatira ucio wa muciarithanio ukoha mikarobia. So there is no grafting without cutting. Gutire guciarithanio hatari gutemwo. No rimwe ni ugitutemaga muno Ngai atuiguire tha. No atuciarithanagia kana tutemaga agituciarithania getha tukanatuika kirietaga. So sometimes we apologize tondu ni tuiguaga our destiny ehithetwo thiini wake. Hallelujah. No Bishop called your kire gwaku ingihikitie kiiretu oguo tondu mutumia wakwa hithetwo thiini wako. Praise. Amesaidia wengi tugiethe njogo tutwarire muthikabu chuo gikauga gukihana uguo ri ndingigerekania ruo ruria ndiragerera na riri uria njikeirwo maundu mau uragerera kirereria ni tondu ni kuri thombi ena riri. Praise the name of the Lord. Hetiria mutumio haihu alikuaga na tathiaga thibitari akauga ndoka kugia mwana atari araigua ruo. Hekana the last born currently, so underline currently. Gokire hedi ya COVID. No tuciare muthikabu. Gokire hedi ya COVID. And I remember ni hedi iria kwahingitwo. Tugithie muthenya akiurio ni mwana wa kaigana kiuga wa gatatu kirwo cokai mucii. Twacoka mucii kafyu yakoragwo ya kuma 7 gukihingwo. Thaa ithatu akinjira ndaigua ruo. Ndahoire na thiomi iria njui na iria ndanaigua na iria itoĩ. Njui nĩ itherũ akinjira maĩ nĩ mauma. I'm telling you, twaingirire ngari tutari marua rocio ngihinya wa ruo. Tuthiete oguo ngiona borithi haria ciekirite migiko ngimwira menye tutire na marua niwe ngimwira twakinya haria ugiririe. Tugithie tukiona tocigikwo oguo agikorokia gicicio akiuga ni ekuma tukirwo hetokai ni kuri kirathimo giokage kuetwo ni ruo no kana nigetha kwĩria terere ruo rũu ũragerera no rũgagũciarĩra kĩndũ no rũgagũciarĩra no rũgagũciarĩra. Mutumia ucio ndaugiririe andu acio mangerarire thiini ona heruo ruga niguo ukaeta uria Ngai arenda. Yes.
ruo rukaga niguo kae toria Ngai arenda. Amen. Au no Paulo akinyire akiuga, from today henceforth, Yes. let no man cause me trouble. Yes. For I bear in my body the marks of the Lord Jesus. Yes. Ale turabatara kumbura uguo. Ate kuma umuthi. Yes. Isteno. Yes. Guthie na mbere. Yes. Gutikagie mundu ungi uguthumbura. Ni tondu nie ndi na arama cia Kristo Jesu. Amen. Ayo coke mwariganetie kuma umuthi. Kuma umuthi. Cause me no trouble. Cause me no trouble. I bear the marks. I bear the marks of Christ Jesus. Christ Jesus. In my body. In my body. Mundu ucio muriganeti agikuhumburiria ucio mwiri no wone arama cia kuria gereire. Nguraro ni nyingi mugukiria moria wina cigana indo murangia wina cigana we wina cigana uthikite kinya ha. Hey. Wona tukinyite haha. Yes. Nituhuthikite muno. Yes. I bear the marks. Tia gwitu ati uria we uthingite muno turi ahuthiku tuhuthiritwo kimwiri kiroho kibesa kiindo irocoke wewe muhuthiku. You bear the marks. Riu kimwire let no man cause me trouble. Nie mutigacoke kungia oraria ndeto ciakwa ugakorwo niwe unjui kungira uria ndiui. Yani wewe ni ule ndeto ciaku ni ile ciario ukaigua ni makui muno gukira uria wiui. Let no man cause me trouble. Yes. I bear the marks. Hindi ngidathie mbere ya Ngai ndiabatara nginya kumwira undu ni kumuhumburiria. Tarora no kamwira ni uhurite muno, ni uhurite muno Ngai, ni undugutanitie piu. Looking back ukona nginya kundu kungi wagerire ndwari ugere. Ndwari ugere korwo ni woragio gabara kau kundu kou. Na nikio thaburi 18 muhari wa 37 38 nio nguthoma no nyite haha we hau apostle 1837 38 yes ikauga ndiricihehenjaga ikaremwo ni gukira habo nyite hau ndutwikirire haha njoro ndiricihenjaga ikaremwo ni gukira ni kugwa iri kigwaga thi makinya-ini makwa. Njoro vasio ni aga ndiricihenjaga karemwo ni gukira. I have wounded them that they were not able to rise. I have them under my feet. Can you imagine? Gitumi kiria giatumite ugurario nigetha tu ndukanae gukira, nigetha njate yaku ndikanacangarare ringi. Maandiko mariga I have them under my feet. Reke ngwire muthenya wa umuthi tutiraikara rungu rwa makinya ma andu ringi. Either marogagira miti iguru kana maikaragira mahiga kana maikaragira cabaci ni maikarire kinya gitoero kirayo. We are unkillable. Turemete nderitiga magogo. Watu ona haha ni turunditwo muno
na tukageria go subjectwo, but we refuse. We will not be subjected anymore. Tutigikara rungu rwa makinya ma andu ringi. Atio makira kira magathi magaturoga. O makira kira ajaga mena guku agatoroni. Aga makira kira ni marakoroga. Makira kira ga niki ni marehingire. Kwina mehingite niguo Paulo akue. Maandiko maraiga maigira mati kuria kana manyue nginya Paulo akue. No uria mahoyaga gathuri gakagia hinya nyoka ona yaruma Paulo metereire agwe ne thumu. Maandiko mukoro maraiga magieterera nginya magicenjia meciria mao makiuga mundu uyu na ngai. Ugo ni wandu megucenjia meciria aria maretereirio thire ndoguthira kiria marendaga gikonine gitio kunina nimekwanjia kuga giki ni kiara kia ngai. Giki ni kiara kia ngai. I have wounded them that they were not able to rise. I have them under my feet. Gitumi kiria gitumite baba anyende ni tondu no ndekie muoyo wakwa njoke ndiwoe ringi. Watho wa ngai ni kuoya ringi. You can take back your strength. You can take back your marriage. You can take back your joy. Make up your mind. Kuhingia watho wa ngai. Taking back. A wounded soldier cannot fight. Riria makorire Zikilagi ne gucine na atumia marakuo na indo. Maandiko maraiga ne makinyire handu jugata ya ngai oria ngai, do I pursue my enemies? Akiro makinyire ni ukumanyita. Makinya handu hetagwo Besoari, andu 200 mari wounded matigirwo hau. Acio angi magathie tondu aya matihota kurua. Kire gitumaga wikirwo nguraro nigetha ndukanae gukenga uguo wikaga ringi. Hindi iria acio mathire makihundura indo, David nierire andu aria mari nao, andu aya turamatigire haha ti kwenda kwao kugurara, no magurarire mbara-ini. Nitumagaire equally o ta andu aria angi. Amwe makinegena makiuga matiuma haro mangigairwo atia. Daudi akimera ti kwenda kwao kugurara, ni maheo right yao ta andu aria angi. Nie ndirahoera mundu uragurarite na hena maundu makuhitukire ni tondu ni wagurarire. Orona we amukira right yaku, kirio tamukiria mbia kwamukira. Ationa andu aya ni maheo o ta andu aria angi. Aya guoko gwaku kuorio mbere ya Mwathani, amukira ta andu aria angi. Ona wako ndo athire bara, amukira ta andu aria angi. Andu aya ni kugurara gatumire magurarie nikio matathire bara. No ni magairwo. Orona ni magairwo. We ndio kwamukira kiu mamukirire. Kiu magire ni ukugia. You have been subjected because you are wounded. You will rise up again. Jata yaku no nginya cangara ringi. Ti andu matuturagia, ni itumi cia Ngai tuturagia na ni igutuhe muoyo. Maya, otire que matete con la vida, que mucho niña morania, otire que matete con la vida, que pone que morania, o sea, estamos por la buena vida, o sea, estamos por la buena vida. Oh,
Isaiah chapter 59 verse 19 and 20. How no dare to regere. And listen to this. Listen very carefully. So shall they fear. Say my amen. Amen. A better amen. Amen. So shall they fear the name of the Lord from the west, and his glory from the rising of the sun. How hard the nehega? But he had a data corregera in the Isaiah chapter 59, 19. When the enemy comes in the flood, when the enemy comes in like a flood. When the enemy comes in, can you get it again? Yes. Can you say it again? Yes. When the enemy comes in, Like a flood. atiriria thuigoka kuriwe ihana Moihoro. takeguo moihoro. The Bible says the Spirit of the Lord will lift up you as standard against the flood. Koguo uria hari ni o ngai uria twitikitie watuneire morio na akimukirira niguo akue riria thu citu cioka cirevo eno handu aitu tware na mai macio tukapatio as standard keguo kiongererekari tukapata as standard kuma mothe guthie na mbere. God on another standard. Climb on another level. Preach on another level. Sing on another level. We are not what people know. We are not what is written in the books. Can you listen to me? Kwa hendo wale mwana wathecagwo njanjo na nĩ mamu wanyu agũtwaraga rĩu nĩwe wĩtwaraga. You have raised a standard. Kuma mothe guthie na mbere ndukaheo gĩa kũrĩa nĩ mũndũ. You will go to a standard. Ndũkahumbo nguo nĩ mũndũ. You raise your standard. Thank you. Pastor twĩra atĩrĩrĩ marĩ ũragerera rĩ nĩmo mwarimũ wa gũkũbundithia kĩrĩa ũgatuo nĩ Ngai. Koguo ũragerera rĩ gũtigakũrage ngoro. Raise a standard. May the Spirit of God raise you a standard. And the standard will be against the enemy. Hehe ndo tukoragwo bafu na tutikoragwo na nguo. Tũgĩtũmĩria kũruta nguo nĩgetha maĩ magũkinyĩre. Na Gĩkũyũ augĩte atĩrĩrĩ kũruta nguo gwĩthamba atĩ gwĩthamba mundu wothe wakuonire hindi iyo ena oru akuoĩ ona no athie akĩraga andũ kũ hĩndĩ ũrarĩnjaga no ma nĩ gwĩthamba ũrethambaga. Whatever was condemned to you, God will give it a reason. Oh yes. Ngai nĩ akaũhe gĩtũmi na Ngai mũndũ wakendete nĩ ahithaga ũira amũhonokie. Mũtumia ũrĩa wagĩte ihu rĩa Daudi na mũrũme akoragwo etagwo Uria kana karĩa Ngai agiririe gatũre nĩgetha hatikagĩa ũira wa gũgatũma Daudi arumwo. Na Daudi ũcio acokire kĩingĩra raini-inĩ ya Daudi ũrĩa ũmũthĩ tũtaga Ngai wa Daudi wa Ibrahimu na Jakubu na Isaka. Ona Jesu etagwo mũrũ wa Daudi tondũ Daudi nĩamũhithĩire Ngai nĩamũhithĩire ũira. Ngai arohitha any condemn that you have. Ngai arohitha any guilt that you had. Ngai arohitha any injury that you had. Ngai arohitha njaga ciaku kũrĩa cianarutwo. May the Spirit of God raise you a standard, and that standard will take you through. The standard will lift you through. Amen. Hallelujah. The standard. Tell your neighbor the standard. You know, waciara mwana okaga kahota gũikara thĩ agakuruma agacoka akambĩrĩria gũkinyũkia na akinyũkagia ikinya rĩmwe akagwa rũcio ũngĩ agakinyũkia akagwa agakinyũkia makinya merĩ akagwa. No wahũra thimũ gĩcagi ndugaga mwana nĩ aragwa ugaga nĩ arambĩrĩria gũthiĩ. But in the real sense magwa nĩmo maingĩ gũkĩra
makinyukia kiundu kiu uragerera ti kugwo uragwothire ni gukinyukia urakinyukia getho tweke kiria Ngai endaga. Ngai ndagaturegerera tugerererwo rutaga guciarira kindu gatagate ka ruo ru. Ngai witu aroguciarithiria kiria ngoro yaku iririirie. Praise the name of the Lord. Rocio ngi hinya wa mutharaba tekera kurugama na maguru maku. Come to the end of our service today. Hallelujah. Hinya wa mutharaba iragai Ngai, thank you tondu wa maria kireire. So prepare your seed goka kuga ameni tondu mauru ne maike makoraga mundu uria muthingu no Ngai ni amuhonokagia kuri mumothe. Maundu mau ugereire tigetha makonine no nigetha maguthondeke otweke kiria Ngai wendaga. Fight your way ogioka kigokona-ini kuga emeni kugerera kiugo kio muthi nitwagutia Ngai nitwakunenehia twakunenehia hinya wa mutharaba no turutira wira hinya wa mutharaba ni watukwiriire Ngai nitwagutia nitwakunenehia. We give you praise. Kindly kidogo tu bring your seed together to the Ebenezer yoke in Jesus' name. Hallelujah. Matirokora tiroka negetumikia Ngai ruo ruragerera negetha rucio rwaku rukinyanire. Musa agĩikio maĩ-inĩ getha erewe uria maĩ maragirio tondu kwari gukinye muthenya aririe maĩ thĩinĩ wa mwaki ũcio ũragerera. There is a testimony. A testimony awaits you. A testimony awaits you. You can't die. Ndũngĩkwĩhinda ta rĩrĩ. In you there is destiny. Ndũngĩkua utari urakinyanira. Kwĩhĩndĩ matumbĩ makomererio nĩ ngũkũ makinyaga handũ makambĩrĩria gũcrack. No gũcrack kwa mokuma na thĩinĩ kuonanagia muoyo, gũtionanagia gũthira, kuonanagia muoyo. That pain, you are birthing something in the mighty name of Jesus. Omba ukaweze kusimama, rugama na maguru maku, rugama na maguru maku. Na ndagĩka ĩmwe tuoya ndagĩka ĩmwe wĩra Mwathani thank you nĩ kũngwĩra. Thank you we wakuire kĩrumi kĩrĩa ndarumĩtwo nakĩo. Thank you Jesus. In the mighty name of Jesus. Go before the Lord. Agĩtũhete Kristo angĩaga atĩa gũtũtuga na indo iria ingĩ ciothe kĩu ũkoretwo ũkĩrirĩria. Mention it before the Lord. Oh, Jesus. Just mention it. Mention it before God. Mention it before God. Kiria kiragiririo thie Easter yake magethie ne tondu wa kiugo kia muthenya wa muthi, so that it may usher you to greatness in the mighty name of Jesus. Netwagotea abararia moko tu ndagĩka ĩmwe mbere ya Ngai, mbere ya Ngai. Thank you. Thank you, Ewakwiri. Thank you, Jesus. Thank you, Kai Monyoneli. Thank you, Lord. Thank you, Kai. Thank you, Jesus. The lift of my hand, I beg you, Lord. Thank you, Jesus. Tusema ni siku ya leo. Pokea sifa na shukrani Bwana. Damu yako iliyo na nguvu. Hakuna pepo au ibilisi when the enemy shall come like a flood, the Spirit of the Lord
shall raise you up a standard. I declare rising up of standard in the mighty name of Jesus. In your family, in your career, in your health, raising up of standard in the mighty name of Jesus. We give you praise. Twagotea mwathani, twagotea tondu wa hinya wa mutharafa, twagotea Ngai. Tuna hindi iria roho muru agoka hana moihuro niguo Ngai tukareka tuhindanio no roho waku mutheru niagatuoya na iguru kindaya uguo niguo twa declare thiini wa miturire ya andu aku that there is a raising up of standard in the mighty name of Jesus. Thiini wa family icio, thiini wa mawira mao, in their calling, in their health, a rising up of standard in the mighty name of Jesus. Hallelujah. We waire moroguo nigetha tukwire ono mothi tungitwagira kihoto tungitwagira kihoto onera thuria ya kihoto onera atumia ya kihoto anake na iretu monera kihoto nitoto we mwehoto. We say thank you and we adore you. We say thank you kio mothi reke kiturutire wira na githie na mbere gutugarura thiini wa ritwa ria Ngai the mori ona roho mutheru. Amen. Taburukia moko maku aturathimithie mundu uyu wa Ngai. Just tell God something about this man. A man God is using heavily under heavy anointing, that we speak blessings to him and the wife, that may God bless this wonderful family that's doing so much on this altar. Aleria kaigoro ligi Pastor Charles na mutumia yake Mase adu mehotheire kanitha kigokona evangelism and everything. We pray that God will bless you. God will bless you, this family. God will bless your children. God bless the works of your hands. God will continue anointing you, protecting you as a family, becoming a friend to each other, defending your husband and your wife. May God anoint you. May you get far. May God uplift you so that you may continue serving people under all the facets of anointing, under all the dimensions. In the name of Jesus, we speak these blessings to you. May you be lifted higher. May we continue hearing and sing God. May the Holy Spirit of God continue using you. We speak that God will manifest him by you. In the name of Jesus. A standard against the enemy that comes serious of life. May God bless you. May God bless you. May God be with you. The name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. May God bless you so much. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, Mase, for becoming a good daughter and a good wife to my son here. Thank you very much. Before I release you, instrumental kindly kidogo tu. You know, when you don't receive the true things, as I taught you on Sunday, the true things, the noble things, the standard things, you don't receive those standards, you cannot have a standard. Can I tell you the truth? They become that quality because of the coach. If the coach is not giving the dynamics of that sport, they cannot be professionals. This is the reason why myself and the Cleo of clergy here, we are doing our best, praying and asking God for revelation so that we may reach you and give you the standard. I have seen most of you, Jaya Forori, I get to Siana to me, I told you, Jaya Forori. But Kiriadama Pudidire Kumasimba Center, Kulbrizen here, can make you live away. No, the Furoriuta Hoyago, Kudukete to Christo, Gutari Canida. Some of them are online. Some of them na hithe TikTok gaitikone. Inyo muhao taka kukakanida kindly. Romia ipio todo mutio eroshu muga koroko. Rushuka ino kuhigulina mirago. You can be in another nation. You can be in another land. You see this? No koro family winayo. No you can. You can be a single mother. You can be a single father. You can have anything happening in you. So what we teach you makes you to have more energy to have to face everything. Any priesthoodian, no atore kinyawero ini. I have taught you. These men have taught you the dynamics.
So, I want all these, my men, my media guys, just to let those who are online now to leave. I wish you the best. Githima viewers arameraragira githima ara matuonaga online mitambo-ini itu yothe Ngai amurathime nitukonana magesha Tuesday. God bless you so much. Thank you for